Mũgũtwarana hatarĩ na mũndũ ũngĩ ũhinyĩrĩirio. Na ũmũthĩ twĩna Reverend Kathy Kiuna, na nĩ mũtarani, nĩ akoretwo akĩandĩka mabuku na akandĩka mabuku nginya mena mũthuri wake, mabuku megiĩ kĩhiko. Koguo rĩrĩa aroka agatũhe ũhoro wĩgiĩ ihiko na ndũgũ citũ, nĩ tũkoragwo tũkĩmenya twĩ moko-inĩ mega. Nĩwe ũgũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩona wĩigĩrĩre ndira cia ndĩ ũteme ihenya, na ona rĩrĩa ũngĩkĩma ignore wekora kĩhiko-inĩ gũthiaga atĩa. Niĩ icio ndigũkorwo ngĩtabania ndĩrika, tũgũkorwo tũgĩtabania nake gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na ndigĩkwĩraga watuona ha ũkamenya it's time to learn. Koguo oya karamu na karatathi, na mũno makĩria ingĩra mwena wa Facebook page itũ. Wĩ hau rĩ, gayana na mũndũ ũcio ũngĩ wa mbere, noho ũtwandĩkĩre kĩũria gĩaku. Na no nyende gũnjĩra atĩrĩrĩ, wanona maũndũ mau, wanona red flags icio, hihi ciarĩ irĩkũ? Nĩ wa ignore kana wekire atĩa? Tũgĩgĩthiaga na mbere. Koguo ririkana nĩ thĩinĩ wa Kameme TV, na oho reke ngũririkanie nĩ ngũkũnengereria mbeca ciringi 100,050 no kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Njĩra hũthũ mũno makĩria, thiĩ harĩa ha paybill, wĩkĩre 7716393, ũcoke wĩkĩre account nĩ mwandĩke pata ciringi, wĩkĩre ciringi 100, na niĩ no Nzizi wa Ng'ethe ngũnengererie ciringi 100,050 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo kĩhanyũke wĩke ũguo nĩgetha tũikare tũrĩ andũ abacĩrĩrwo mĩena yothe. Ke tũrike thĩinĩ wa ndireti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, Rev. Good morning. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Ũthakarĩte? Ona wĩ mwega. You look very nice. Na no mũthĩ nĩ twakĩmachi. Nĩ roho. Ĩ nĩ kaũndũ ithe ndũrakĩona? Nĩguo. Maigaga great minds. Nĩguo. Karibu sana. Nice to see you. You've been well? I've been very well. Ngai nĩ amenyereire. Akoretwo Ngai mwega. Ĩ nĩ amenyereire. Ona ndagera rĩmwe ngagerera maũndũ maritũ na akanduta. Ũgatuba. Makoraga andũ. Mũgĩkũigaga maũndũ makoraga andũ. Nĩguo. Nĩguo. Nĩngwenda ũtũgeithie, ũgeithie mwĩroreri nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Good morning, good morning, good morning. Ngũhope by the way nĩ ũrera andũ angĩ makũjoin mwĩrorere kĩbindi gĩkĩ, tondũ ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Nĩ ndakũ welcome wega mũno, ũigue wĩ mwĩtĩkĩrĩke, na woe karamu na karatathi o ta ũrĩa werwo nĩguo wandĩke maũndũ maya, tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, karamu na karatathi itiriganagĩrwo. Nĩ wega mũno wandĩkĩte kĩndũ kĩrĩa gĩgũgũteithia. So ũmũthĩ njũkĩte ngenete mũno nĩ ũndũ Ngai nĩ aharĩrĩirie ngoro yakwa ĩteithie kĩhiko gĩaku na kinya andũ arĩa othe mũrerorera nao. Ndakwĩra ũmete, akorwo matirĩ nawe, mete oro rĩu, mahũrĩre thimũ, tuone tũrathimwo nĩ Ngai hamwe. Nĩguo. Asante sana. Na ũmũthĩ twaria ũhoro wa red flags, mogwati Mogwati marĩa monekaga thĩinĩ wa ndũgũ citũ, andũ kwanja makĩanjia kũdate, tondũ njui maũndũ maingĩ hihi rĩ, na ingĩenda twanjĩrĩrie hau rĩ, nĩ meyumagĩria. Nĩ meyumagĩria. Rĩrĩa mũronana na mũndũ, na nĩkĩo dating hihi ĩkĩrĩ ya bata. Na kaingĩ rĩ, expert maugaga, ndikĩũĩ, kaingĩ andũ makĩanjia kũdate rĩ, nĩ wĩhithaga mũno, ndũronania your true colours. Nduonekaga, nduonekaga, nduonekaga. Dangers ici rĩ, cianjagia kumĩra mwaikara hihi ihinda rĩigana atĩa? Mwakĩikara mũkĩmenyana na mũndũ rĩ, na rĩmwe by the way itikaraga mũno. O ingĩkĩyumĩria. Kũdipendaga na mũndũ ũcio atariĩ atĩa, tondũ akorwo ũguo nĩguo ahana rĩ, rĩmwe ndahotaga kũhitha atĩ maũndũ mau nĩguo ũguo ũrĩa ahana. So nĩ wega mũno tũrore ma red flags mambagĩrĩria atĩa. Kaingĩ rĩ, ũngĩkorwo na mũndũ akũroraga tawe wĩ mũndũ perfect, ũtangĩhĩtia, ũtakahĩtia, yani thaa ciothe ona ũrĩa arakwĩra, arakwĩra we ũhana mũraika. Ĩyo nĩ red flag njũru mũno, tondũ rĩu rĩrĩa ũkahĩtia, ũkĩrĩ mũndũ. Ĩ, wĩ mũndũ wa thĩ. Ũkĩrĩ nĩ ma, mũndũ na wa nĩ thĩ. tũhĩtagia. Akĩrĩ o nginya ũhĩtie onawe rĩ, kana niĩ, kana ona kana wĩ mũhonoku, kana wĩ mũchungaji, kana wĩ mũndũ nĩ ahĩtagia. Tondũ nĩ mũndũ. Nĩguo. Nĩ ũkwaria ũndũ kana wĩke ũndũ kana no ũkũhĩtia nĩga. No mũndũ wa ma red flags rĩ, atindaga agĩkwĩra ũrĩa wĩ perfect, ũrĩa wĩ ũtangĩhĩtia, ũtangĩka, ũtangĩka, ũtangĩka. Rĩu agakũiga handũ harĩa Ngai akoragwo. Harĩa hetagwo pedestal, harĩa igũrũ. Pedestal akoragwo agwakĩire hau. Rĩu we ũikaraga harĩa nĩ wanyita. Rĩu kĩreke ũtuĩke mũndũ. Ũhĩtie. Ũhĩtie, ĩ tondũ wĩ mũndũ na kũhĩtia no nginya. Rĩu ũkeyonera maũndũ ũtarĩ wona. Ĩyo nĩ red flag ya mbere. Ndũrĩ perfect, ndũgatuĩka perfect. Ithuothe tũrutaga wĩra towards perfection. No gũtirĩ mũndũ perfect. Gũtirĩ. So mau nĩ maũndũ ma gũtũma wĩke atĩ wambie kuona ai hena gathĩna. Yeah, ndĩkĩrĩ mũndũ na nĩ hĩtagia, na ona we ithe ndũhĩtagia, koguo nani no hĩtie. Ĩyo nĩ red flag ya gũtũma wambe gwĩciria maũndũ. Ĩngĩ ya kerĩ nĩ rĩrĩ, atĩ mwĩ hamwe na mũndũ ũcio rĩ, Gũtirĩ maũndũ ma bata mwaragia tiga morĩrĩ. Oh, gwaka economy ũrĩrĩ. Yani gũtirĩ ũndũ ũngĩ mwaragia no ũrĩrĩ. Ũrĩ ndagakwĩra kĩndũ gĩgũgwaka kana gĩgũkuongerera value. Ah, kana nĩ karia-inĩ, kana nĩ biacara-inĩ, kana nĩ biacara, kana nĩ kũrĩa mũrerekera, ĩ vision, ĩ mũndũ wĩna maono gwĩ kũrĩa mũrathiĩ. Hingo ciothe nĩ njoe ta rumu. Couple nĩ rumu. Tũthiĩ ha? Njoe rĩkũ? Njoe rumu. Ĩyo rĩ nĩ red flag, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũkaria wa bata tiga ũcio, yani no rumu, that's all. Maũndũ marĩa mothe mwaragia hatirĩ ũkĩraga rumu. Koguo na ingĩũka ndĩna gathĩna ngwĩra ĩhĩ biacara yakwa ndĩrathiĩ wega, kana ndĩna gathĩna ga gwĩka ona nona, mwathiĩ mũgũcoka mũinĩkĩrĩrio o harĩa. Harĩa ona mathĩna mau na ndendaga kũigua, kana in fact nĩ kũmũthĩnia ũramũthĩnia, arenda rumu, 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 rumu. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, ũcio ti mũndũ mũgatwarana kũndũ, tondũ ona ndarakwenda ta mũndũ, arenda kĩndũ. Ta aha. Na rĩu hau nĩ hagwĩtigĩra mũno, tondũ nĩ wamenya mũtingĩtũra rumu. Kaũndũ na mandũ na andũ mahikanĩtio na tutiũĩ wĩra to ũmwe. Wĩra ti ũmwe. Nĩguo. Nĩ wĩra ti ũmwe, mawĩra nĩ maingĩ. Rĩu ũngĩkorwo atĩ noguo mwĩciragia, noguo mwaragia, gũtirĩ ũndũ wa bata mwaragia no ũcio tu thaa ciothe. Akũrora rĩ, akuonaga tu mwĩrĩ. Ndakona anything. Ndakona hakiri ciaku kana ngoro yaku, no mwĩrĩ tu aragwĩcirĩria tu ũhoro wa rumu. Rĩu ũcio rĩ nĩ mũndũ wa kũrĩra, tondũ mũtigaka kĩndũ. Wĩigĩrĩre ndira cia No ririkane towe. O hena angĩ. Ai, mũndũ wa rumu akoragwo nĩ wa rumu. Hagakorwo hena gathĩna hau. Agakorwo hena gathĩna, agakorwo maybe ona nĩ addict. Nĩma, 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 nĩma. Nĩ wanyita? Nĩguo. Agakorwo maybe nĩ addict, nawe nĩ wĩ hau wĩringi wĩthing'ĩrĩirie, tondũ rĩu nĩ ũreciria, "Ĩ, mũndũ ũyũ kĩ?" Nĩ wanyita? Nĩma. Wa gatatũ no tũthiĩte. No tũthiĩte o wega. Ehe, tũthiĩ Tũthiĩte o tuge wega. atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ boundary, atĩ yani physically rĩ, mĩhaka, no akũgũthe ikobi ũrigwo nĩ nakũ, acoke arĩre, akũrĩra ndoo ng'ima ya maithori. Nĩwe wa kũhũra. Nĩwe wa kũhũra, na ndanakũhũrĩra ona kĩndũ kĩ bata, na gũtikoragwo, by the way, kĩndũ kĩ bata kũhũra mũndũ. Mũndũ mũgima ndagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo. Bible yugaga atĩrĩrĩ, ũhũre mwana nĩ kũmũ correct, nĩguo? Mwana. Nĩguo, no ti nĩguo mũrũnge. Nĩguo. No ti mũtumia, ti mũndũ mũgima. Koguo ona kaingĩ ona tũkĩona nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa maũndũ maya thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, mbara ici tũrona hihi na mũndũ ũhũragwo thĩinĩ wa kĩhiko yanjirie o harĩa. Ngwĩre ta rĩu rĩ, niĩ nĩũĩ nĩ njĩkaga counseling na ndĩgĩkĩte mĩaka mĩingĩ. Tondũ tũkoretwo na kanitha rĩu tũrathiĩ mĩaka 23 January ĩno. Tũgũkorwo 23 years in church. Mũkĩhunjagia hamwe. Tũkĩhunjagia hamwe. Koguo rĩ, nĩ ndĩyoneire maũndũ na maingĩ. Ngeiguĩra na ngaria na aingĩ. Airĩtu matigĩũkaga kũrĩ niĩ na nĩ anini. Magoka rĩu nĩ marenda kũhika. Kĩ rĩu rĩ, rĩmwe nĩ nguona na ngona, ai, ũcio mũndũrũme hena ndiũĩ, ũgwati. Ena ũndũ, ena ma red flag. No menya ke ngwĩre, mũndũ rĩrĩa ena wendo rĩ, rĩrĩa ũrenda mũndũ rĩ, red flag nĩ ũregaga gũciona. O nĩ ũignoaga. Ai, ũhingaga ritho rĩmwe ũkona kana to ũtarenda kuona. Na no mũtetere. Mũno mũno mũno, na no uge ona nditinia kũgũthaga mũndũ ũcio nĩ ikobi, nĩ guoko kweka atĩ ona kũngorire kwĩtĩtie njĩra. Kana ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ, tiga nĩ niĩ njaririe ũru. Okay, blame, okay, blame. Rĩu rĩ, he airĩtu nyonaga ngona mũndũ ũyũ ũrĩa maratwarana, mũndũ ũcio ndakũmũtiriti wega. Ũyũ nĩ ũgwati. No ndeke ngwĩre, ngona tondũ mũirĩtu rĩu arikĩire wendo, ndangĩona athiĩ athiĩ rĩ, agetĩkĩra mahikanie na kĩ rĩ, rĩu ageciria nĩ ekũmũcenjia rĩ. Tondũ hau nĩho ona ndĩrenda twarie mũno rĩ. Red flags ciũkaga mũirĩtu, especially mũirĩtu akona nĩ ekũmũcenjia, because tũkoragwo na kĩũndũ gĩkĩ gĩa, "Ah, nĩ agũcenjia." Nĩ ngũhoya. Oya, ngũhoya ũyũ na ndeke ngwĩrwo ndakũnjoya mĩeri 2, ũgĩkithira mweri wa kerĩ arĩinaga rwĩmbo rwakwa. Ũroria nũ wĩnjanyu. Ngũmũcenjia biũ. Ke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũcenjia mũndũ. Ũgakora mũirĩtu nĩ aregire gũthikĩrĩria, agĩthiĩ akĩhikio. Nĩ ũcio na nĩ onete red flags, tondũ nĩ agũthĩtwo ikobi kana akerwo maũndũ moru, nona. Na ona kũrumwo. Na kũrumwo, na nĩ tũgũkinya kinya hau, tondũ he kũrumwo. Rĩu ĩno nĩ physical ya rĩrĩ. Bara. Ya bara, agakũgũtha ikobi, agatua atĩrĩrĩ, ah, ti kĩrĩa. Na rĩmwe, by the way, ona nĩ atindĩkaga physical push yake kuona harĩa angĩkinya. Oh, na tukiaria ũhoro wa boundaries rĩ, no tũnyende tũmwĩke andũ maigaga atĩrĩ na twanona kũtha. Ona wamũgũtha akauga atĩrĩrĩ, "Ah, kumbe ona ũragũtha mũndũ ta mũirĩtu, ndũrĩ na ikobi rĩa mũndũrũme." Ngũtha nyũndũ, ũtinda ũkiuga wĩ mũrũme, ngũtha nyũndũ. Ũtindaga ũkĩaria. Ona ũcio ngũtha nyone kana nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati, nĩ ũgwĩtwara, nĩ wanyita. Rĩu ũgakora mũndũ arakũgũtha ikobi, ĩyo nĩ red flag ya gũtũma ũre ũthiĩ kĩrĩma igũrũ ũtakũrora thĩ. Ndũkehũgũre. Ona ndũkehũgũre, ũthiĩ biũ, tondũ rĩu ĩyo nĩ red flag. Angĩkorwo arakũhũra atakũhikĩtie rĩ, nĩ ũrahũra mbica akũhikia, ũrĩgucagio thĩ ta duster, arĩkũhũraga ũkarora hamwe, nĩ wanyita. Na niĩ nĩ njũĩ mũndũ wahũraga mũtumia wake akamũruta kinya magego. Ũiye. Ai, kũmũhũra akamũruta kinya magego, kũmũthũkia thura, na ũmenye nĩ onete red flags, no agĩthiĩ na mbere kinya akĩhika, eyoneire maũndũ, rĩu nĩ magĩtiganire. Mena ciana cigana ũna. You see, because wonete red flags na ndũreka atĩa? Ndũrathingatĩra kana ndũrathiĩ. Ehe, red flag ĩngĩ nĩ ya rĩrĩ, mũratiganire na mũndũ ira, rĩu we no ũyũ ũmũthĩ. Oh. Yani ũrũgaga mwatigana na ũyũ, ũkoragwo wĩna ũyũ rũciũ. Wĩna backup plan. Hey! Plan A to Z. Eni ĩyo nĩ red flag njũru mũno, tondũ ndũ you do, ona ndũtĩkaga time wambe ũhone ngoro. Nĩ relationship ĩyo ya mbere ũrũgagĩra ũyũ, rĩu ũcio nake warũgĩra, ũmenye onake ũkũmwĩka ũrĩa ũrekire ũcio ũngĩ, ũthiĩ na mbere ũkĩmũtigaga. That's red flag ya rebound. Thaa ciothe ũratigana na ũyũ, ũkarũgĩra ũyũ, mwatigana na ũyũ, ona ndũngĩikara one day, nĩ ũrũgĩire ũrĩa ũngĩ. Hau na hau hakũrũgĩra, na tũgĩthiĩ na mbere na red flags rĩ, hihi nĩ twĩtigĩrĩte gũkorwo twĩ tũrĩ aika? Ũrĩa ndingĩikara itekũ-date, ndingĩikara itarĩ na mũndũ, ũgakorwo nĩ twanaria ũhoro ũcio rĩngĩ, wĩ codependent kana nĩ ũrategemera ndũgũ mũno nĩgetha ĩgũtue mũndũ. Hau rĩu nĩho hena thĩna, by the way, na nĩ wega mũno mũno gwĩka atĩrĩrĩ, gũkorwo very careful, tondũ ũteyũĩ, na nĩ njũĩ nĩ ngwĩrĩte ũguo maita Maita maingĩ maingĩ mũno. mũno. Na no tũgũkururĩra, Na no tũkwaria ĩni rĩngĩ. Na twarie rĩngĩ. Thikĩrĩria, mũthikĩrĩria, ũmũthĩ ũteyũĩ, ũmenye ũgũtũra wĩmenaga, koguo o kĩrĩa ũraheo nokĩo kuoya. Waheo mbara nĩyo kuoya, in fact ũkuona nĩ wendetwo mũno. Niĩ na cũcũ witũ ũrĩa nduĩtwo rĩ, aheraga story akanjĩra atĩrĩrĩ, atĩ magĩkũra rĩ, nĩ thengio nĩ tũmaĩ rĩ, atĩ magĩkũra rĩ, atĩ atangĩhũrwo nĩ mũthuri we rĩ, ndonaga endetwo. Ĩ athuri a tene, by the way, matangĩkũhũra we ta mũtumia, atĩ wonaga ta ũtendetwo mũno. Rĩu my grandmother ũrĩa nduĩtwo wa ngũi rĩ, anjĩraga atĩrĩ, atĩ rĩmwe nĩ athiaga kũmũcogotha. Aya, Ĩni, nĩgetha tondũ ahũrwo. Akĩrĩ na kairĩtu kũu. Rĩu nĩwamenya hĩndĩ ya tene magĩkoragwo na tũmũndũ. Agathiĩ akamũcogotha, agaita maĩ hau nja, akerwo, "Wangũi, we Wangũi, nĩ nĩ ũrathaka naniĩ." Kinya rĩrĩa arĩhũrwo ndagwĩtĩkia nĩ arĩiganĩra. Mwende anjĩraga atĩ rĩu atumia rĩu acio a rika rĩake rĩ, kũhũrwo nĩkuo gwatũmaga mamenye nĩ ende. Ende. But nĩ ũyũ ũguo tima. Na ti wega. Na tima, ndũngĩhũra mũndũ wendete. Nĩ ma. Ũramũhũra atĩa? Nĩ ma. Na nĩ mũndũ mũgima, mũndũ wĩna magego thate tu na makanua. Na ti mwana. Nĩ woire moko, so nĩ kwaga kwĩmenya, kwaga kwĩyenda, kwaga kwĩĩtĩkĩra. Tondũ waga kwĩĩtĩkĩra, kĩrĩa waheo nĩkĩo kuoya. Wahũrwo nĩ sawa, warumwo nĩ sawa, nĩ wanyita. Na nĩ very scary. Ningĩ tũthiĩte ũguo, tondũ ithuĩ tũtithiĩte wega. Thiĩte wega biũ. Rĩu, ĩĩ. Nĩ mũrandĩka, I hope mwandĩke maũndũ maya, tondũ reke ngwĩre, red flag wagĩrĩirwo nĩ gũciona tene, nĩguo weta mũtumia kana ona mũthuri. A lady na man, wĩke ũguo, wona ma red flags maya na matirathiĩ, wĩtĩkĩre Kwamba gũ step back, wambe wone kana he kĩndũ gĩgũka, ĩ mũndũ acenjie kana kĩ, tondũ aga kwĩona ndagũcenjia. Ĩngĩ nĩ gũtigithũkania we na arata aku. Ndarenda ũkorwo na arata, family ndarenda ũkorwo nao, aratinda agĩtigithũkania mũndũ wothe wendete nĩ mũru. Family yaku ndaramĩenda, ndaramĩenda, ona ndarenda kũmĩona kana kũmĩigua, ndamĩũĩ, no arenda ũkorwo wĩ mũndũ wĩika. Ha, ĩyo nĩ red flag. Nĩgetha mũtu waku nowe nake. Nowe nake na gũtirĩ ũngĩ. Mũthuri agwĩka ũguo ĩ, makĩambia na mũirĩtu. Na tũraria ũhoro wa red flags. Nĩguo mũmenye biũ biũ, mwĩmenyerere na story ĩno. Ona nĩ ĩkoragwo Woman Without Limits. Kĩbindi gĩakwa gĩkoragwo on my YouTube channel, Channel. Rev Kathy Kiuna. Reke ngwĩre, mũirĩtu agwĩka ũguo ĩ, akenda mũthuri ũyũ, akamwenda mũno. Rĩu nĩ mwanake na mũirĩtu. Makendana. Mũthuri akamũgucia kuma gwĩ family yake, na marĩ very tight, marĩ family ĩnyitanĩte ũguo, mendanĩte mũno, matũire marĩanagĩra, makenanagĩra, macemanagia ta family. Nĩoka nĩ acenjia maũndũ. Mũthĩ ũyũ ndarenda girlfriend, rĩu arĩ girlfriend, akorwo hakuhĩ na family yake at all. Ithe akĩambia to smell a rat, kũnungĩra Akĩanjia kabea. kuona Nĩ hena kũnungĩra ũgwati. kabea. Akĩanjia kuona mũndũ ũyũ 18 hena gathĩna. Ai, mũndũ hena gathĩna. Gũtirĩ hĩndĩ ithe akenda kũmiti mũirĩtu, mũirĩtu akorwo na time. Mũirĩtu atindaga, ĩ nĩ tũrathiĩ hana, ĩ nĩ tũracemania, ĩ nĩ tũreka, nĩ tũreka, nĩ tũreka. Rĩa mũico nĩ orire, agĩthiĩ makĩhikania kĩa Attorney General, makĩhikania na magĩka atĩa? Ona hatirĩ Magĩikarania. Thimũ cia aciari. Ndarenda story ya Aciari. Arenda kũmũtigithũkania na andũ othe to the rĩu andũ arĩa maramona kuma nja rĩ, nĩ monaga, ai, ũyũ nĩ wendo ũyũ, ithe ndwagĩkĩra, tondũ rĩrĩ, mũirĩtu agĩragwo kuma wĩra-inĩ. Aya. Nĩguo ndĩrenda wambe ũnyite. Tũraria ũhoro wa red flags, nĩguo akorwo nĩ ũraona red flag we ũtahikĩte, ũre na magũrũ. Akagĩrwo kuma Akagĩrwo wĩra-inĩ. kuma wĩra-inĩ, nĩ wanyita? Nĩguo. Agatwarwo wĩra-inĩ. Ranji akagĩrwo marĩanĩre. Haya. Mburĩki ndangĩkorwo atĩ na mburĩki ĩika, agũgĩkorwo na ĩika atĩa? Mũndũ ũyũ akuma kũrĩa arauma, oke amũgĩre, mathiĩ marĩe hamwe, acoke amũcokie, amake sure nĩ aingĩra wabici hwainĩ, akiuma e hau. Amũgĩre. E hau, ona ndagweterera, e hau. Haya, nĩ twathiĩ, nĩ magĩa ciana igĩrĩ, nĩ twathiĩ no tũtwaranĩte. Tũrĩ o Aciari nĩ onaga. Sa. Aca, tondũ rĩrĩ, ai, no, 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 I love you too much. Ona nyanya ndangĩthi kwĩgũrĩra ika, no mathire rĩu ona neighbor maramenya ma ũyũ ma endetwo, no kĩwendo gĩkĩ nĩ too much. Gĩkĩ Tondũ nĩ gĩkĩrire. ndũkamuona eika, ndũkona mũirĩtu eika once, no nginya makorwo hamwe. Ndagĩka ya mũico rĩ, mũndũ okire kumbe nĩ mũrimũ arĩ naguo, nĩ red flag. Mũndũ ũyũ ndarĩ mwega kĩongo, athire akiuma, akĩmahingĩra nyũmba, agĩciria no gũcera aracera, nĩ agũka, tondũ matirũĩte, matiarũĩte. Nĩguo ndĩrenda wambe ũnyite, nĩguo mena ciana igĩrĩ. Aingĩrire nyũmba midnight, akĩhingũrĩra, tondũ nĩwe ũkũhingĩte na cabi. Ũyũ arĩ toro piũ, tondũ nĩ aramenya ahũrire thimũ maita maigana ũna, ũyũ ndaroya. Akĩmenya atĩrĩrĩ, ah, ndangĩkorwo e mũru no kĩ. Ningĩ mũthenya ũcio ũngĩ marĩ na ũhiki na ciana nĩ ciarũgamagĩrĩra. Marũgamagĩrĩra ũhiki. So makĩona atĩrĩrĩ, it's okay, reke ngũteithie. Tũraria ũhoro wa red flags. Ndĩrakwĩra, mũthuri ũcio aingĩrire nyũmba, kĩrĩa gĩokĩrire gũkĩririe mũtumia wake nĩ njora ĩmũtemete kuma haha, ĩkamũtema ũthiũ ahingũkĩte ũguo, akĩmũtemanga, agĩcoka rĩu rĩrĩa ona nĩ akua rĩ, eciririe nĩ akua. Mũtumia rĩu agwa thĩ, tondũ rĩu moko nĩ gũcuha, kĩndũ gĩothe nĩ gũcuha, tondũ aratemangwo ĩrĩa ĩtarĩ ya gũthaka. Abonyitire hau Reverend nĩ make. Mwĩroreri wa Kameme TV tũrathiĩ na mbere na kwanĩrĩria na Reverend Kathy Kiuna tũkĩaria ciĩgiĩ mogwati-inĩ marĩa tũngĩona rĩrĩa twĩna ndũgũ citũ na mũno makĩria tũkĩdate he iria cikoragwo kĩhiko-inĩ no ona mũkĩanjĩrĩria na mũndũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kuona nĩgetha ũkaigĩrĩra ndira ciarĩ. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũikare tũrĩ andũ mathiĩte kũgĩa na mbere na ũmenyo na ririkana kahinda gatarĩ kũraihu no gũthiĩ na mbere ngũnengeria ciringi 150 iria ngũkũnengeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku harĩa he M-Pesa wĩkĩre paybill ya 7716393 account nĩ mwandĩke pata ciringi wĩkĩre 100 na nĩngũnengeria ciringi 150 7716393 account nĩ mwandĩke pata nacio ciringi wĩkĩre 100 na nĩngũrwo ngĩkũnengeria mbeca kahinda gatakĩrĩ kũraihu na ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmhold Ventures Limited rĩu mena Masinga Meadows Phase 2 nĩ broti cia 50 by 100 cio kilomita ĩmwe tu kuma bara ya rami na ũrenderio na ciringi 100,000 ũkarĩha deposit ya ciringi 50,000 icio ingĩ ciatigara ũkarĩha gwa kahinda ka mĩeri 6 nĩ ũkũheo discount angĩkorwo nĩ ũragũra cash na gĩkundi mũnyitanĩte na broti ici kũndũ kũirige kũndũ kwĩna thitima maĩ na maũndũ maingĩ mũno marigicĩirie broti ici no ũcione mũthenya wa Wednesday ta ũmũthĩ na Saturday kuma thaa 2 cia rũcinĩ hatarĩ marĩhi na wathiĩ nĩ gũkorwo ũgĩkĩheo ranji. Ũngĩenda kwaranĩria na Farmhold Ventures no ũmacerere wabici ciao kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 554433 kana 0703 554433 0704 554433 kana 0703 554433 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Twitikirie twambe tuikirie o hanini tukunde tumaĩ na tukĩrĩhe bills ũguo tũcokererie tũgũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ red flags na tũgĩcokeria ngwenda Rev atwĩre ũhoro wa andũ angĩ mangĩona red flags menja thĩinĩ wa kĩhiko rĩ kana no mahote gũkwĩra na mangĩkwĩra atĩa. Ke twambe tuikirie o hanini. Ũrerorera Kameme TV. Mwana waku ongerere ugi mathomo-inĩ. Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ũkĩhũthĩra kodi ya K24 na hau hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's there to meet it. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Where are the sandwiches? Did someone say sandwiches? Hey. See these sandwiches? They have gone to groups of school, Ala. You can say that again. It's Broadway's 50-50. Ni mkate ingine tamu tu sana. Imemixiwa na white flour na brown flour in every slice. Jibonde V50 with the tastiest bread in town, with less sugar, enriched with essential fibers and nutrients, and packed with energy. Broadway's 50-50, the best of both worlds. Mzee hamna bahati. I'm finishing for everyone. I swear. I swear. Broadway's, baked with heart since 1958. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this. Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Wakabura Joseph, naruo rwĩmbo rwĩtagwo Mahoya. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa Mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*30#. O rĩngĩ, oya thimũ yaku ũhihinye *811*30# na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ monawe ugage nĩ mahoya matũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Mahoya. Mwiroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho nĩ gũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Twĩna ndereti njega mũno mũno makĩria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV ya red flags na maũndũ marĩa ũngĩona me ũgwati-inĩ thĩinĩ wa ndũgũ yaku na ũkorwo ũkĩmahĩta mbere nĩgetha ona mwagĩikarania mũgakorwo na kĩhiko kĩega. Na nĩ ngĩrona ndũmĩrĩri ciaku nĩ nyingĩ mũno makĩria, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, nĩ ngũcithoma kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya na ndũmĩrĩri nguhĩ 21182. No mbere ndaya nĩ wega ngũbacĩrĩre kĩmũhuko, ngũririkanie atĩ nĩ ngũkũnengereria ciringi 100,050 kahinda gatarĩ kũraihu. Oya thimũ yaku, mbeca ici nĩgetha ikorwo i ciaku, ũthiĩ paybill-inĩ wĩkĩre 7716393, wandĩke account pata na ciringi wĩkĩre 100, na nĩ ngũnengeria ciringi 100,050. 7716393, account nĩ mwandĩke pata, nacio ciringi wĩkĩre ciringi ciaku 100, na nĩ ngorwo ngĩkũnengereria mbeca ici kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Na ngũririkania atĩ Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake atĩ ona kwĩna moritũ maingĩ nĩ acokia mahoya, agatũmenyerera, agakorwo agĩtũhonokia, na nĩ wega tũmũcokerie ngatho. Na no ũrathime arĩa marakũhũrĩra thimũ kana mũndũ wothe ona mũrata na gwĩkĩra rwĩmbo rũrũ rwa Mahoya rwa Wakabura Joseph rĩtasikiza tune yaku. Na nĩgetha ũkorwo ũgĩka ũguo, ingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, ũtype *811*30#, nĩ *811*30# nĩgetha wamũkĩre rwĩmbo rũrũ Mahoya rwa Wakabura Joseph rĩtasikiza tune yaku, nĩgetha mũndũ akũhũrĩra thimũ rĩ, akaiguaga rwĩmbo rũrũ rũkamwĩkĩra hinya. *811*30#, thimũ yaku mũndũ akũhũrĩra rĩ, arĩiguaga ũũ. Mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Wakabura Joseph, naruo rwĩmbo rwĩtagwo Mahoya. Nĩ ma Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, nĩ atũcokeirie mahoya ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19, nĩ atũhotanĩire agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa Mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811*30#. O rĩngĩ, oya thimũ yaku ũhihinye *811*30# na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ monawe ugage nĩ mahoya matũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere na twaranĩrie na Reverend, na ngũkona twĩna ciũria nyingĩ mũno mũno. Reverend Kathina, nĩ wega ona tũngĩ Tũgũgĩkorwo tũgĩgĩcithoma Nĩguo. na tũkorwo tũgĩcikĩmũrĩka. No mbere ndaya, njĩtĩkĩrie nyambe neane mbeca ciringi 150,000 kwĩ mũhotani witũ. Kĩrĩko nĩ thirĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere, na nĩ njĩra ya 77163 93 na account name Pata na ciringi 100, nawe ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi ciaku 150,000 na 7716393, account ĩmwe ũkandĩka Pata, nawe ũgakorwo ũkĩhotanĩra ciringi 150,000. Na mũhotani witũ etagwo Wangeci wa Karanja, namba yake na 887, na nĩ wega tukĩmũnengeria mbeca ciake. Wangeci, wĩ mwega? Wangeci? Hello. Wĩ mwega? Ĩĩ, kwega mũno. Mũno ũrĩkũ, Wangeci witũ? Ĩ Kĩtarĩ. Ĩ kũu nĩ kwaraiha. Ithuĩ twaugire twĩhithe na gũkũ. Nĩ kwega kũu kwa mbembe? Ĩĩ, mbembe nĩcio tũrĩmaga gũkũ. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Ĩĩ. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Nĩ kũrĩma mbembe. Aha, o mbembe. Ĩ nĩ wega. Ĩĩ, nĩgetha andũ matikahũte. Ĩ ng'aragu ti njega. Nĩ ũkũigithĩtie rũcinĩ kũrĩa mwena wa Pata? Ĩĩ, nĩ kũigithĩtie gwa Pata, ndaikia gwa paybill. Ta njĩra ũrĩa weka. Ndathiĩ gwa paybill. Ndaikia, ndandĩka 77 1 63 93. Nĩguo. Ĩĩ, account manjĩ ndandĩka Pata. Ahe. Ĩĩ, rĩu ndagĩeterera ũguo nĩgetha ngĩone kana naniĩ ũmũthĩ no ngĩhotane. Wekĩra cigana? Ĩĩ. Wekire ciringi cigana? Njikirie 100. Nĩ wega. Ĩĩ. Na mũthenya waku nĩ wakĩa, tondũ nĩwe ndenda kũnengeria mbeca icio ciringi 150,000. Ĩĩ. Igana. Ciringi 150,000. Ũcio ti we Ngai ũtwendete. Ĩĩ, nĩ ciaku? Ĩĩ, nĩ ciakwa. Na ũkorwo ũgĩcikenera mũno makĩria. Haya, nĩ wega ũguo tondũ nĩngũkĩhota kuongerera magetha makwa. Nĩguo. Ĩĩ. Aya, na ũkĩgĩe na mũthenya mwega. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũthaka, wahota ũkĩhotanĩra o rĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo, ndingĩtiga ndũrangeragio mũthenya o mũthenya. Nĩ wega. Haya. Asante. Kĩrathimo mũno Kameme tũre. Asante. Haya. Nawe mwĩroreri wa Kameme TV no ũkorwo na gĩkeno kĩu ndagĩka ciũkĩte, koguo thiĩ na mbere na gũthaka, ndĩrĩ na mbeca ingĩ ngũkũnengereria. Twĩtĩkĩrie tũcokerere thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrore ciũria iria mũrĩtie kũrĩa mwena wa Facebook. Ngona kwĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makĩria, na he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kindly ask Reverend kana is it wrong to go back to your ex? Nĩwe nĩ ũru kana nĩ wega gũcokerera mũndũ mwanakorwo na ndũgũ nake? Ti ũru ona hanini. Ĩhĩ, angĩkorwo atĩ angĩkorwo nĩ muona maybe harĩa mwahĩtĩtie rĩ, na mũtira need mwatiganire maybe burĩ rĩ, ona nĩ maũndũ mau, by the way, tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko, tondũ nĩ wega mũno ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ gũtigakorwo mũndũ perfect, na koguo rĩ, angĩkorwo nĩ maũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtigane rĩ, nĩguo, na nĩ mwathire mũgĩthugunda meciria rĩ, nĩguo, mũkĩona biũ biũ mũtiahĩtanĩtie atĩ kĩũndũ kĩu kĩnene gĩa gũtũma mũtigane rĩ, nĩguo, nĩ wega mũcokanu. No nĩ mwambe mũikare thĩ mũmenye kĩrĩa mwahĩtanĩirie, Kĩrĩa mũcoke mwahĩtanĩirie. mũgĩthiĩ na mbere. Ĩni. Nĩguo. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩ, can she address the issue of a man who loves debts? Mũthuri wendete mathirĩ. Ĩyo nĩ ĩyo nĩ Ũcio nake, atĩrĩrĩ, ũcio nake rĩ, onake nĩ kĩrĩa mũno, tondũ nĩ bani, tondũ rĩrĩ, andũ kweri no mende mathirĩ, unless rĩu ĩkorwo nĩ red flag rĩ, ũcio nĩ mbeca. Kau nĩ gathĩna, nĩ ka red flag kanene. Hena ũgwati. Ĩni, hena ũgwati hau. Ĩĩ, tondũ he andũ amwe makoragwo na tũ addictions rĩu ta tũu, ũgakorwo atĩ ũrenda gũkorwo thaa ciothe nĩ ũhoire, nĩ ũhoire, na ona gũtirĩ kĩrĩa ũreka nacio. Hatirĩ ũndũ ũreka na mbeca. Nĩ wega Wĩna mũno kũrĩa ũrĩ. emenyerere. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, can someone marry a prostitute? No mũndũ ũcio no acenjie? Can they change? Yeah. Niĩ ti kwĩrwo, nĩ kũmenya njũĩ aingĩ ti ũmwe kana erĩ manacenjia na makahika. Manacenjia makahika na magakorwo the best wife ever, na maumĩte kuma Bible-inĩ. Wetagwo Rahabu rĩ, arĩ mũ prostitute na akoretwo kwanza akĩte nyũmba yake, nĩguo Bible ĩratwĩra, harĩa onaga atenja. Harĩa harĩa agĩthia thoko. Akona atenja kuma haraihu, akamenya haiya kumekujo. Nĩguo. Rĩu rĩ, acokire akĩhikio nĩ mũthuri mwega mũno wĩtagwo Salmon Bible-inĩ. Acokire akĩgĩa mwana mwega mũno wĩtagwo wetagwo atĩa? Reke ngwĩre oro rĩu, warĩrĩ Mũthuri wa Boaz. Aha, Etagwo Boaz. Boaz, he. Boaz ũrĩa wahikirie Ruth. Ruth, nĩma. Nĩwanyita? Nĩguo. Boaz aciarĩtwo nĩ prostitute. Nyina nĩwe warĩ Rahab, nĩwanyita? Nĩguo. Koguo rĩ, na Boaz rĩ, nĩwe ũtũririkanagia ũrĩa Jesu atwĩkĩire, okire ta redeemer. Nĩguo tukwĩre. Na Boaz ũcio waciarirwo nĩ prostitute ũcio rĩ, nĩwe watuĩkire redeemer, akĩredeem mũndũ wĩtagwo Ruth. Na ũngĩrora wega rĩ, agũire genealogy-inĩ ya Jesu, kuonania atĩ Rahab ũcio warĩ prostitute rĩ, arĩ great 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 grandmother wa Jesu. Ancestor. Ancestor na kũu ũguo. Rĩu kĩnjĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jesu mwenyewe no etĩkĩre prostitute agwe lineage-inĩ yake rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, atĩ yes, no ũhikie prostitute. Nĩ macenjagia, na ndũramenya ona gĩtũmi gĩatũmire atuĩke prostitute in the first place. Aingĩ makoragwo ma-abusirwo nĩ maithe, kana ma cousin, kana andũ close to them, makĩma abuse me ciana. Rĩu ũgakora mũndũ reaction rĩ, nĩ gwĩka kĩũndũ ta kĩu. No ti mũndũ mũru ngoro, nĩ mũndũ mwega mũno, no bahati yamũkorire njũru. So yes, please, mũhikie, no to kũmũhikia, mwende mũno, na ndũkamũririkanie kũrĩa umĩte. Muonie wendo. Ũtindage ũmwĩraga arĩ mũmaraya, nĩ ũru mũno. So mwenio wendo. Nĩguo. He mũndũ oria, "Good morning, kuna this friend of mine makoretwo makĩdate mĩaka 3 na nĩ long distance relationship. Monanaga once rĩmwe na rĩmwe, but then mũndũme akanjia kũkira at once. Ũũ nĩ kuga atĩa? Ĩno nĩ red flag hihi, kwaga communication kana ũndũ ta ũcio?" Ngwĩciria nĩguo arakĩũria. Gũkira kĩ? Long distance relationship, makaranĩria once and once, no rĩmwe rĩ, mũthuri agakira. Agakira. Nĩguo. Rĩu ũcio nĩ angĩrwo nĩ acekwo mũno, tondũ aingĩ rĩmwe nĩ makiraga tondũ mena andũ angĩ. Oh, tondũ akĩigua nĩ wrong. Nĩ gũthĩnia mũndũ, by the way. Acekwo mũno. Aya, nĩ acekwo mũno, ahota gũkorwo nĩ areteithia na kũu. Na nĩ long distance relationship nĩ ikĩrĩ mathĩna macio. Ci mathĩna macio. So wahota gũkorwo mũndũ ũcio rĩ, nĩ athire na mbere nake, ena relationship ĩngĩ. Rĩu we rĩ, ũkaga aca, by the way, maybe mamenana na ũcio rĩ, agakwarĩria, because mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ aracenjia ũguo kiundutho. Nĩguo. Aha, no ndiuka nĩ tũgũkĩrĩkĩtie red flags. Ngĩroraga o ciũria, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcire. Tũtirĩkĩtie red flags na tũtirĩkĩtie story ĩyo ya mũtumia ũcio atemangwo ithe. Rĩu ndatigwo akue. Mũthuri akĩoya mabanga, agĩthiĩ gũteng'erera ciana, tondũ endaga kũraga othe. Akĩoya thimũ, akĩhũra, akĩhũrĩra ithe wa mũirĩtu, mũtumia. Akĩmwĩra, "Ũharĩrie mbĩrĩra inya." Inya rĩu nĩ Tondũ ngũraga mũtumia ũyũ, your daughter, ndĩyũrage na nyambe njũrage ciana igĩrĩ na njoke ndĩyũrage. Koguo ũharĩrie mbĩrĩra cigana? Inya, nĩ mũke mũtũiyĩre twĩ mahututi, twĩ andũ akuũ. Long story short, athiĩ gwĩ ciana rĩ, Ngai akĩkĩra mũirĩtu ũyũ hinya, mũtumia ũcio rĩu hinya. Athire akururĩtie guoko, ekururĩtie ũguo. Mũthuri ũcio amuona ambire kũmaka, tondũ ecirie Nĩakua. nĩ amũraga. Ũmenye nyina na ciana i athiaga gũteithũra ciana, ona emũkuũ, emũrwaru biũ, emũgũthe biũ. Atekwĩhota. Atakwĩhota. Tũrauga atĩrĩrĩ, nĩonetio red flags o tene, no akarega gũciona, tondũ onaga nĩ tarĩ kwendwo. No mũndũ ũyũ nĩamũtigithũkanĩtie na family yake yothe, na that's a very, ĩyo nĩ dangerous red flag. Mũndũ Nĩ ũgwati. ũragũtigithũkania na family, agagũtigithũkania na arata, akenda ũkoragwo wĩ mũndũ wĩ ika thĩ ĩno, ũcio ti mũndũ ũrakwendera wega. Nĩ arĩ gwĩka kĩũndũ. Nĩ arĩ gwĩka vituko, arĩ gwĩka vituko ũmake na ũcoke ũmenye rĩrĩ, mũndũ wa ona ndiũĩ rĩu twĩ namba cigana, mũndũ ũratinda atĩrĩrĩ agĩkwĩra ũrĩa andũ anakorwo nao marĩ oru othe. Crazy ex syndrome. Ehe. We nĩwe warĩ mwega. We nĩwe mwega, acio othe nĩ oru. Rĩu we kwanza wĩ wa 18, no acio angĩ othe, ah, nĩ nyamũ cia gĩthaka, nĩ andũ very bad, we nowe mwega. Ũcio nĩ red flag wagĩrĩirwo nĩ kũra ũre biũ, tondũ rĩu ũcio rĩ, onawe etereire rĩu athiĩ kũrĩa angĩ nĩguo amere we onawe wĩ mũndũ very bad. Nĩguo. Reke ngũrie ũndũ, tondũ ngũcokia harĩa ha mũirĩtu ũcio. Kaingĩ andũ mena nja wa ndũgũ, ta rĩu njuge hihi kana nĩ my sister ndĩrona, kana nĩ mũrata wakwa, nĩ hotaga kuona. Harĩa hena gathĩna. Ĩni. Na mũno makĩria hihi ona andũ arĩa makoretwo thĩinĩ wa kĩhiko kana ona andũ ta inyuĩ ta counselors, andũ maroraga hau hathiaga atĩa, tondũ rĩu ingĩona rĩ, njone kai sis Kathy, mũndũ ũyũ menake ndaramũtwara wega, na no amenya andũ erĩ me wendo-inĩ ona ũngĩgereria thĩ. Mamiugaga andũ erĩ mehumbĩra mũrengeti, tigana nao. Rĩu rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, tondũ haha nĩ haritũhaga? Nĩ ũreke hihi rĩu athiĩ na mbere athomithio nĩ thĩ, na nĩ tũtingĩkenda maũndũ mangĩ macũngĩrĩrie ta mau. Rĩu hau hathiaga atĩa? Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, mawono makwa nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũmwendete rĩ, kwĩ mĩcene, kwĩ andũ amwe me mĩcene mũno. Mũhuhu. Mũhuhu, you know, ndũrenda andũ mone wega, so ũratinda ũkĩmera nĩ ndĩronire ng'ania, nĩ ndĩronire ng'ania, nĩ ndĩre you know. He ĩrĩa nĩ ya ũiru. Mũcene tigana nao, tigana na ũiru. No angĩkorwo mũndũ ũyũ biũ biũ ũmwendete na ngoro yaku rĩ, na nĩ ũrona mũndũ ũrĩa aramũtwarithia ti wega rĩ, nĩ wega ũmwĩre, kaba aregage, no we nĩ wamwĩrire. Nĩ wega ũmwĩre atĩrĩrĩ, ai ũyũ we nĩ njũĩ ũrona tarĩ wendo, no rora haha na Hena haha na thĩna. haha, tondũ haha hena gathĩna. Andũ aingĩ, by the way, ona marakorwo mental health nĩwe ĩramagia. Mena Ta thĩna rĩu wa ũcio wa meciria. mũtemangire rĩ, akĩrĩ mental health. Nĩ kũrwara arĩ mũrwaru. Akĩrĩ mũrwaru, akĩrĩ mũrwaru. Nĩguo. No rĩu rĩ, ta ũrĩa ũngĩ ndakwĩrire arakinyire mũtumia arakinyire mũthuri na ngari, ithe ndiakwĩrire last time? No nĩ mental health, no ndĩrarorwo. Rĩu we ũreciria mũndũ ũyũ no kũrumana, mũndũ ũyũ no kwaria No ũru, mũndũ ũyũ kawaida. no gwĩka, no ndũramenya arwarire tene na agĩrwo biũ biũ nĩ arorwo. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ wega tũgĩthiĩ na mbere, ndiũĩ kana hena ingĩ tũtigĩtie. Twĩna nyingĩ ta 40, tondũ rĩrĩ Nĩgetha tũgĩthiĩ gwĩ solutions, kana nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ biũ biũ, tondũ Tondũ rĩrĩ- tũticinũkia. Irumi, mũndũ ũyũ angĩkorwo agwĩtaga irumi, akũrumaga maũndũ mothe, ũgetwo nyamũ cia gĩthaka na cia nyũmba. Wandirikania ndirikana nĩ wakucu augaga atĩ ũrumagwo nginya irumi ingĩ caitani ndarĩ aigua, aciguagĩra hau aya. Amakage. Aya. Aya, aya, kĩu nĩ kĩerũ. Ndirĩ ndaigua. Nĩ ũra invent irumi. Rĩu rĩ, wetĩkĩra ũguo rĩ, ĩyo nĩ red flag. Wetĩkĩra ũguo rĩ, ta njĩra ũrĩa arĩgwĩkanagia, arĩkũrumaga mbere ya ciana, arĩkũ una, and by the way, ona ndũkeigua ta wĩ mũndũ kana ta wĩ kĩndũ. Ũgũtũra wĩtigĩrĩte tondũ ũtũire ũrumagwo na wĩtagwo marĩtwa. Ĩyo nĩ red flag njũru mũno. Ũra please, ĩĩ, ta maka to nginya ona ũhike. To nginya. Atakĩrĩ o nginya. Na hau hakuhika rĩ, na rev, tukiaria ũhoro wa red flags rĩ, hihi society kana ũrĩa kũrĩa tũraikara, na mũno mũno makĩria hihi ona kanitha, na nĩ njũĩ wa kanitha na ndaya gwĩka ũguo, nĩ tũrakorwo tũgĩthing'ĩrĩria andũ mũno, tondũ rĩu ũkaigua atĩrĩrĩ, maimu wanyu akũria he mũcere waire tũtikarĩa, waire ndikona tũcũcũ haya, kanitha matindaga magĩkũrora. Tarĩ kũrega Ndũkĩinithirie ũrarega. harĩa mbere mũno, rĩu ndĩrenda kuona, you know, tũgekora kaingĩ nĩ tũraikara thĩinĩ wa ndũgũ ici nĩ ũndũ wa andũ. Nĩguo, na nĩ ũru mũno. Na ningĩ rĩngĩ tũcoke o rĩngĩ, na ngwĩciria niĩ na tũtigatiga gũcoka hau ha kwĩmenya. Nĩ wega we wĩmenye, ũmenye atĩrĩrĩ, ndũrahikĩra aciari aku na ndũrahikĩra arata aku, ndũrahikĩra andũ angĩ. We nĩwe ũrahika. No nginya wĩyende enough kũmenya kana mũndũ ũyũ biũ biũ nĩwe Ngai arenda ũhikĩre kana tiwe. He mũirĩtu wĩrega gũtiga mũndũ matigĩtie wiki 2 mahikanie. Na nĩ ngwendaga gũkũria kana no break engagement ũngĩona red flags ici. Break biũ. Ũngĩona red flags nama nama ona ũgĩ walk down the aisle, kaba ũtigane nayo. Ũmũtige kĩng'ang'a-inĩ. Kĩharo. Rĩ thaa 6. Ĩĩ, rĩ thaa 6 ũguo riũa rĩcũĩte, because wahota kũhika na nĩ ũramenya biũ biũ ona ngoro yaku nĩ ĩrarega, ona nĩ ũreĩra biũ biũ thaa ciothe, "Kai, rĩu ma nĩ niĩ Thamiri. ndetĩkĩra." Ehe, na nĩwe woya nguo wekĩra wathiĩ down the aisle, thikũ igĩthira cigana ũna ũkaigua tarĩ gũkua gũkua, because nĩ werĩtwo, nĩ waiguĩte na nĩ wathire na mbere. Twĩna ndũmĩrĩri nyingĩ mũno mũno makĩria. Hena mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, na ndiũĩ kana nĩ kũhe formula, at ask Reverend atũhe tips cia ku get good husbands, because the era we are in, they are no good men but who take advantage of misusing or advantage of us on misusing the women. Again, again, ona nona tũtitererete, tũtithiĩte Tũtithiĩte. hanene kwĩmenya, tondũ rĩrĩ, we ta mũirĩtu nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ndigwĩtĩkĩra mũndũ ahũthagĩre ũrĩa arenda. Ũrĩa ekwenda. Niĩ ndirĩ mũndũ wa kũhũthĩrwo gĩthemba kĩu. Nĩguo. Wĩmenye. By the way, arũme ega mekuo. Na maheanagwo nĩ Ngai. Na maheanagwo nĩ Ngai. No nĩ wĩrore. No already we nĩ wĩregete na kwaraga kwĩĩtĩkĩra. Koguo rĩu ũrona andũ arĩa matarĩ ega acio a kũhũthanĩra, tondũ ngoro yaku ndũigue kwĩragwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũreciria rĩ, Nĩguo. Nĩguo gũkũhana, nĩguo kũhana. As a man thinketh, so, So is he he. is, nĩguo. Ũrĩa ũreciria rĩ, nĩguo ha Nĩguo hana. Aya, Haya. rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũreciria arũme nĩ oru, gũtirĩ mwega, othe maumire mbathi ĩmwe, niĩ ona ndikona mũthuri mwega gũkũ gũkũ gũkũ. Ũguo nĩguo ũreciria, acio nĩo ũgũkora. Kuga ũrĩa mwerekeri twaranjĩra tondũ nĩ arauga kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Aya, nĩ kũrĩ andũ njũĩ mahikanĩtie gwa kahinda kanene no matũraga marũaga, ona ciugo njũru maikaraga makĩranaga, mũthuri atũraga eraga mũtumia ũcio no amũrage. Hau hena ũtũro kweri? Nĩ wega mũno again tũcoke harĩa harĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũrũe? Na kĩu nĩkĩo kĩũria ndĩrenda, by the way, twarĩkia ici cia kĩrĩa rĩ, Nĩguo. Red flags rĩ, Nĩguo. na twĩ hakuhĩ gũcirĩkia rĩ, na tũrarĩkia tũkĩheanaga answer rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, no nginya wĩyũrie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũhike. Nĩkĩ gĩatũmire? Why did you get married? Nĩguo. Because hau waco na ndĩna ciũria, by the way. Mũndũ- Ndĩrenda mũndũ tũrie angĩyũria. Ndĩrenda mũndũ eyũrie. Ũmũthĩ tũkwandĩka ciũria Nĩguo. Nĩguo ona ũthiĩ wĩcokere na wĩyũrie ciũria icio Nĩguo. tũkũria, Nĩguo. Nĩguo ũhote kũmenya atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo harĩa ũrĩ. Nĩguo. Because angĩkorwo ona nĩ ũhikĩte rĩ, na nĩ mũrathiĩrĩra maũndũ mau ma irumi na kĩ, na maybe nĩ wonete hau kabere na mũgĩthiĩ na mbere rĩ, mũkĩhikania rĩ, nĩ wega mũmenye, tondũ nĩ tũrenda still gũikarania rĩ, no nĩ tũrenda gũikarania ta andũ agima Nĩguo. mena gĩkeno rĩ, Nĩguo. Nĩ atĩa tũngĩka rĩu kuma haha ĩ, Nĩguo. tũthondeke maũndũ maya? Nĩguo. Nĩwanyita? Yes. Tondũ two wrongs Never don't make a right. Nĩguo. Ehe. Cio na no andũ matikĩagaga gũkomorania, no ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, Rev, Mũtingĩtũra ũguo. Mũtingĩtũra mũkomoranagia? Ĩ, wĩra ti ũmwe. To kũrũa? Ai, reke ngwĩre, na kũrũa ti kũru, by the way. Kũrũa nĩ kũ gwakaga marriage? Aya. Aya, nĩ tũkũrora ũhoro ũcio. No ũmenye atĩ kũrũa, atĩ 90% nĩ kũrũa mũrarũa. Ai. Hena Ihera. Ngĩndathomire ngiuga atĩrĩrĩ, waga kũria ũhoro wa tarĩu waga wona red flags, waga kũria, nĩ wahe mũndũ ũcio rũtha gũgũ treat ũrĩa ekwenda. Eke ũrĩa arenda, agũtriti ũrĩa arenda. Nĩ wanyita? Na ĩrĩa red flag ĩrĩa ndĩrenda tũtikariganĩrwo, tondũ ndingĩenda tũmĩhĩtũke rĩ, Nĩguo. Nĩ ya atĩ mũndũ ũyũ nĩ amenete aciari ake. Ah, ĩyo nĩ red flag ya kũra na magũrũ na ihenya. Oh, wait. Atĩ amenete aciari ake, amarumaga, akamarĩria ũru, akama mistreat, that's a bad red flag, tondũ o ũguo aratiriti aciari ake, etereire ũkinye nyũmba ĩyo ũgatiritwo kĩũndũ ũrigagwo kana nĩ wĩyũĩ. Na gũtiramakania kana matiguanaga kana maciari aciari ake mamwĩkire, aciari nĩ aciari. Aciari nĩ aciari. Bibilia ĩratwĩra tũmatĩe, na ndũmatĩaga tondũ nĩ ega, tondũ matianyuaga njohi makarukũruma, tondũ ndũmatĩaga nĩ Tondũ ũndũ wa baba wanyu ndaingataga mamu wanyu nja. Akamũteng'eria kinya andũ makaugaga, "Kai, mami wanyu me ihenya ĩ." Ma athiaga ta nyaga hĩrĩ. Ĩ, ndĩramuonete ma athiĩte ona ndarahutĩkaga. Kumbe nĩ baba kũmũguthũra. Ĩ, gũtiramakania no nginya ũkorwo ũmendete O ũrĩa matariĩ. O ũrĩa matariĩ. Nĩ wanyita? Nĩguo. So ĩyo nĩ red flag njũru mũno, na wagĩrĩirwo nĩ ũmenyerere mũno. I na ĩngĩ tũtangĩriganĩrwo haha nĩ nĩ rĩrĩ, mũndũ ũtendete wĩra. Ĩyo nĩ red flag, atĩ mũndũ endaga tu gũikara hau. We nĩwe ũrarehe bacon na kĩndũ gĩothe nĩwe ũrarehe, mũndũ endaga aikare tu hau. Ndegũthaga ngi. Ke ngwĩre, ĩyo nĩ red flag njũru, tondũ gũtirĩ mũndũ wakirwo aikarage hau. O mũndũ wothe akirwo arute wĩra, na kinya Ngai agĩtuonia ũyũ nĩguo wĩra ngwa hĩndĩ nwa. Nĩguo, ona angĩkorwo nĩ mũtumia ũratigwo mũciĩ abarabaria, Ĩni. akatheria, ũkahũra tũkuo. Ĩni, na kũruga tũirio twega na kĩ, maũndũ mau mothe. Kwĩ, by the way, wĩra wa nyũmba wĩ hinya mũno. We nĩ mũritũ ĩ? Nĩ nĩ ũyũ We. ũguo, ĩni, ũrotigwo hau na Wĩ wika? Ũiguaga mũndũ agĩkũria hwainĩ nĩkĩ ũgwĩkaga ũkarigwo nĩkĩ ũrauga. Ona ũrutire wĩra Na kũmũkĩra maita ta ndũthiraga. 1 Ĩ nĩ million. wĩra wa mũciĩ ndũhinyaga. Ũtagĩthiraga. Ndũgomanagia. Tondũ nĩ ũkũnyua cai, gĩkombe kĩu no ũrĩthambia. Nĩ ũgũcoka ũruge na mũndũ ndatigaga kũruga. Ũkĩrĩkia breakfast ũguo lunch nĩ ĩno. Njugaga mwathani arathima airĩtu arĩa matũrũragĩra mĩciĩ Nĩguo. na mũno mũno atwandĩki tondũ wĩra wa mũciĩ ndũhinyaga. Ndũthiraga. Ndũthiraga nĩ mũritũ mũno mũno mũno. No menye rĩmwe mũndũ aikaraga tu hau thĩ no gwĩtia. Rehe. Rehe. Ndũramenya kĩu kĩrarehwo nĩ kĩarutĩrwo wĩra. Nĩguo. Na kĩoywo nĩ gĩgũthiĩ kĩrutĩrwo wĩra gĩthambio. Na warĩki nĩ wanyita gũthambia nyũmba gũtheria nĩ wĩra Nĩ mũingĩ. wĩra. Ĩĩ, so mũndũ ũtarenda wĩra arenda gũikara o hau, ĩyo nĩ red flag. Nĩ red flag njũru mũno. Koguo mwagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ mũrore inyuĩ enyewe mwĩrorere muone atĩrĩrĩ red flag kana ũgakora mũndũ ũyũ ehitho ma mũndũ ũyũ ma secret marĩa arĩ hitho. Huu, ũraigua story ũkarigwo atĩrĩrĩ ai ũraria ciaũ tondũ nĩ ma secret Nĩ Kamau e ma ũrĩa secret. wakwa? Ĩ, Ũrĩkũ? Atĩ ekire atĩa? Wũ. Wow. He, ũraria ũhoro wa Kamau ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo Kamau ekĩte vituko no akoragwo nĩ mũndũ wa thiri, so we ta mũndũ ũra quote mũndũ ũcio kana ũramũdate rĩ, ũngĩona atĩ nĩ mũndũ wa mathiri maingĩ rĩ, we mwĩtigĩre ora ora Igĩrĩra ora, ndira cia ora. ndĩ. Kana mũndũ ũrenda atĩ thaa ciothe atĩ arenda akorwo na rĩrĩ password ciaku ciothe, arenda akorwo na O ndwagĩrĩirwo nĩ kũheana icio? Arenda atindage na thimũ yaku hau, arenda mũndũ ũcio ũratinda agĩkũrora ũguo na mũtihikanĩtie rĩ. Oi gũgũtuĩria. I gũgũtuĩria na mũtihikanĩtie atĩ na nĩ arenda akoragwo na password nĩguo akona nũ ũrakwandĩkĩra messages, nĩ wanyita kana nũ mũraria nake, iyo nĩ insecurity ya gĩthemba kĩrĩkũ na mũtihikanĩtie, nĩ wanyita? No nĩ aragũtuĩria no nĩ mũno. Aragũtuĩria mũno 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 mũno, ndendaga ume umume Umume ikinya. Hau nĩ very serious red Hena flag. ũgwati. Koguo red flags nĩ cio Ciarĩte na, raini. na itingĩthira, Nĩ tũtingĩrĩkia nyingĩ. ũmũthĩ kana rũciũ kana rũu rũngĩ, red flags nĩ nyingĩ. Nĩguo. Na mũndũ agĩrĩirwo nĩ emenyerere mũno, wona red flag ũkora piũ. Nĩguo. Mũndũ ũcio ndagakũrage. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngehoka atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũgĩthoma ũrĩa niĩ ndĩrathoma mũno makĩria, na ngona nĩ mũthiĩte na mbere na kwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu. Maina Peter ũraiga good topic on red flags. Hena mũndũ ũngĩ aya nĩo hunjia tarani arĩa tũkwenda kuonaga andũ mangĩteithia rũrĩrĩ rwitũ, na nĩ wega mũno tũgaikara tũgĩteithĩkaga, tondũ nĩwe njugire tũkĩanjĩrĩria nĩ wega gũikara mũciĩ, mũciĩ nĩ wega na kĩhiko nĩ kĩega, no rĩrĩa nĩ kĩagĩraga mũno makĩria rĩrĩa ũgũikarania na mũndũ mũrathiĩ thabarĩ ĩmwe na mũndũ ũtaragũkorwo agĩkũhũma ũru mũno mũno makĩria, na gũtikĩagaga gũkomarania no hingo ciothe bara bara bara, na nĩ wega ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ici nĩgetha tũikare na mbere tũgĩgũteithagia. Na angĩkorwo ũkĩrĩ na kĩũria gĩaku twandĩkĩre, kana ona ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ no tũkorwo tũkĩhingũrĩra raini citũ cia thimũ nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere. Na oho njĩtĩkĩria ngũbacĩrĩre mwena wa kĩmũhuko nĩgetha ũikare wĩ mũndũ wĩna kanyamũ, ngũnengereria ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Rĩrĩa ũgũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ĩkĩra harĩa ha paybill wĩkĩre 7716393 ĩta paybill number, account name wandĩke pata, nacio ciringi ũigithie ciringi ciaku 100, 7716393 wandĩke pata ũigithie 100, na nĩ no Nzizi wa Ng'ethe kahinda gatakĩrĩ kũraihu ngorwo ngĩgũtuga na ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo hanyũka wĩke ũguo tũgĩthiaga na mbere kwaria ciĩgiĩ red flags. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia atĩ Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake ona kwĩna moritũ maingĩ, agacokia mahoya maku, agakũmenyerera, agakũhonokia, na nĩ wega tũmũcokerie ngatho. Na rĩrĩa mũndũ arakũhũrĩra thimũ no ũkoragwo ũkĩmũrathima na rwĩmbo rũrũ rwa mahoya rwa Wakabura Joseph, na nĩgetha wamũkĩre rwĩmbo rũrũ rũtasikiza tune yaku nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria. Harĩa he thimũ yaku ũgwĩkĩra star 811 star 30 hash, star 811 star 30 hash, nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ mahoya rwa Wakabura Joseph rwĩta skiza tune yaku. Reke tũrore ũrĩa mũndũ arĩiguaga thimũ yaku ĩkĩrĩra akũhũrĩra thimũ. Arĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku, Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo Wakabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo mahoya. Nĩ ma Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, nĩ atũcokeirie mahoya, ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19 nĩ atũhotanĩire agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 30 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 30 hash na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ monawe ugage nĩ mahoya matũmĩte ũkinye hau ũkinyĩte. Mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Mwiroreri wa Kameme TV, tugithiĩte na mbere o wega kũnyitanĩra nawe gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũkĩaria ciĩgiĩ red flags thĩinĩ wa ihiko. No ngwĩciria nĩ tũkĩaririe ũhoro wa red mũno, na he mũndũ ũroria atĩrĩ, are there some good flags kana nĩ gũkĩrĩ green flags? Tondũ nĩ tũkĩaririe ũhoro wa Of course, wa of course. wa red mũno. Of course, gũtikĩrĩ green flags o ta ũrĩa gũgĩkoragwo na red light. Wĩke atĩrĩ na green nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ. And nĩ wega mũndũ akĩonaga green flags o icio ĩ o makĩendana na mũndũ na magĩthiĩ na mbere kũmenyana. Nĩguo. Nĩguo. Ĩ ũkona atĩrĩrĩ, ah, mũndũ ena values njega. Mũndũ ũyũ nĩ anyendete na gĩthemba kĩega, nĩ andĩaga. Mũndũ ũyũ e gĩtĩo, e wendo. Mũndũ ũyũ nĩ mũheani. So maũndũ mau mothe mũndũ akĩonaga akona kana no matwarane handũ hega. Na kĩhiko rĩ, na rĩu nĩho tũrĩ rĩ thaa ici rĩ, kĩhiko, by the way, njĩraga andũ o rĩrĩa woya certificate mũgacaini ũguo kanitha-inĩ mbere ya pastor na andũ othe na aciari anyu rĩ, na andũ othe rĩ, wa sign contract ya wĩra. Nĩ kandarathi. Kĩhiko nĩ wĩra, nĩ kandarathi. Kĩhiko Ĩĩ, nĩ nĩ wĩra. Nĩ kandarathi. Kĩhiko nĩ wĩra. Na wĩra ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ kĩhiko rĩ, tiga kũrora atĩ no nginya gĩkinye divorce tondũ nĩ mwarũa. Ĩhĩ, gũtirĩ kĩhiko ona kĩmwe. Niĩ hikĩte hakuhĩ rĩu 30 years, ndĩke ndi hakuhĩ ithatũ, niĩ ndũgathake. Ngai Mĩaka nĩ mwega. rorete 30? Ĩni. Yes, God is good, he has been so good. Na reke Amen. ngwĩre, the truth is that nĩ wĩra, nĩ wĩra. Ũririkane mũndũ ũyũ rĩ, nĩ opposite ya ũrĩa we ũhana, tondũ opposites attract. Rĩu nĩ opposite. Angĩkorwo we wĩ sanguine rĩ, sanguine nĩ arĩa makenaga, nĩ ta niĩ, ũhikĩtie mũndũ maybe choleric, arĩa makoragwo very serious, matirenda maũndũ 50 ũguo. Kũmenyana kũu rĩ, nĩ gũtĩkaga time. Ũcio nĩguo rĩu wĩra, ũgaikara ũkĩmenyaga ũyũ nĩ kĩrĩa endete, ũyũ kĩrĩa atendete, ũyũ harĩa aiganĩire, ũyũ harĩa ataiganĩire. Nĩkĩ njagi mũkamenyana nduno. Gũtirĩ kĩndũ kĩega in marriage ta kũmenyana, kũmenyana tu, ũkamenya atĩrĩrĩ, ndeka ũũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũrakaragia mũno, ngamũkwaca mũno, reke ndige gwĩka ũũ. Nawe kawĩ bani ũreka ũguo nĩkĩ? Ũratinda ũgĩka maũndũ marĩa ũĩ nĩ marakaragia mũndũ nĩkĩ? Na rĩu rĩ, marriage problems ikoragwo typical, nĩ nyamũ ti kĩndũ so wĩ wanda atĩ gĩ kũu kũnene, nĩ indo cihanĩkaga. Nĩ maũndũ marĩa ma kawaida. Nĩ maũndũ ma kawaida mahanĩkaga. Rĩu koguo wagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, harĩa marriage yaku ĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrenda kũria ciũria cigana ũna ĩ tũtanaingĩra kinya harĩrĩ Harĩa. Harĩa ha gũthondeka ũrata. Nĩguo. Kĩndĩmere mambe matũhũrĩre thimũ. Tamere. Mũrori wa Kameme TV, angĩkorwo wĩ hau na wĩna kĩũria gĩaku kĩgiĩ ũhoro tũrarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ wa red flags thĩinĩ wa kĩhiko, ũngĩenda kwaranĩria na Reverend Kathy Kiuna ĩmwe kwa ĩmwe, no ũtũhũrĩre thimũ. Angĩkorwo wĩna kĩũria kĩa red flags thĩinĩ wa kĩhiko, no wage kũgweta rĩtwa rĩaku, tũtikũgweta ĩkorwo ndũkwenda tũkũmenye, no ũngĩenda tũkũhũrĩra thimũ twahingũrĩra raini citũ cia thimũ, no waranĩrie nake nĩgetha akorwo agĩkwarĩria ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha akũhe anja yaku. Nĩguo. Ehe, so rĩu we rĩ, ta mũndũ mũhiku rĩ, no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, harĩa ũrĩ. Kĩũria kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ndahikire nĩkĩ? Tondũ ũngĩhota gwĩcokeria kĩũria kĩu wega rĩ, atĩ ndahikire nĩkĩ, nĩkĩ gĩatũmire hike, ndĩ haha nĩkĩ, nĩ ũkũhota kuona atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa kũra every time wagĩa na kaũndũ, nĩ ũrire, nĩ woire magũrũ, nĩ ũthire, nĩ wĩkire suitcase ũtũire ũmĩpakĩte. Rĩu koguo niĩ ndĩrenda kũria ciũria cigana ũna, na gĩkĩ nĩ kĩũria ũgwĩcokeria we mwenyewe, mwĩroreri wa ũmũthĩ. Wĩcokerie tu kĩũria gĩkĩ, ona ngũciũria hwa ndagĩka, nĩguo tũthi na mbere. Ehe, nĩ ũkinyĩte handũ atĩ kĩndũ gĩothe mũrerana na mũthuri waku kana mũtumia waku kĩratũma mũrũe? Gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩega. Aruga nĩ ũru, aga kũruga no ũru, akwenda nĩ ũru, aga gũkwenda no ũru, eka nĩ ũru, kĩndũ gĩothe. Namba 2. Rev, ndamenyithio twĩna thimũ, twĩna okay. Mũroreri witũ ũngĩenda tũhũrĩra thimũ. O nĩ agĩtinia, no nĩ wega, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokania tũgĩthiaga na mbere wahũra nĩgetha tũkorwo twaranĩria. Tũthiĩ na mbere. Ehe. So nĩ ũkinyĩte handũ ha gũkorwo wĩna rũmena rwa mũndũ ũyũ, atĩ ũrakorwo na kĩndũ gĩtagwo resentment. Rĩu handũ ha wendo rĩ, nĩ rũmena. Ehe, nĩ ũkinyĩte handũ ha kũira mũndũ ũyũ, atĩ thaa ciothe ũramũrora na kũmũira biũ, gũtirĩ na gĩtĩo, gũtirĩ na gĩtĩo, ona ũramũrora ũkarigwo rĩu maniĩ rĩ. Nĩ ũkinyĩte handũ ha gũkorwo, ehe, nĩ thimũ ndũrenda rĩrĩ, ndũrenda kinya mũkorwo hamwe nake, mũtarĩ na hamwe nake rĩ, nĩguo ũratheka. Nĩguo. Haya, wĩ mwega mwĩroreri wa Kameme TV? Ndĩ mwega mũno. Ehe. Aya, ngũragia atĩrĩrĩ. Nĩguo. Ũria reba atĩrĩrĩ. Ehe. Ndĩ mwega mũno. Ĩ, nĩ mwega mũno, na nĩ haha nĩ arakũigua, mũrie kĩũria gĩaku. Atĩ ngũragia atĩrĩrĩ. Nĩguo. In marriage rĩ. Aha. Arata aya makoragwo marĩa opposite sex friends rĩ. Ehe. Atĩ mũrata ũyũ rĩngĩ nĩ mũrata wa mũthuri waku rĩ. Aha. Mũrata wa mũthuri waku, atĩ mũthuri waku agakorwo na mũrata opposite sex friend. Nĩguo. Ngũragia atĩrĩrĩ. Aha. Mũndũ andiraga atĩa na arata ta acio? Nĩguo. Tondũ rĩngĩ mũrata ũcio aratinda akĩhũra thimũ mũthuri waku, nĩ monanaga, na woria ũkerwo no mũrata oro ũguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Rĩu hau rĩ, mũndũ andiraga atĩa na arata acio opposite sex? Nĩ wega, nĩ gĩikara thĩinĩ wa mũtambo, Rev nĩ egũkorwo agĩgũcokeria kĩũria gĩaku. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra. Nĩ ndakena mũno nĩ kĩũria kĩu, by the way, na nĩ njũĩ orĩria andũ aingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ moragia kĩũria kĩu mũno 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 mũno. Nĩ ũndũ wanakorana naguo. Mũno maita maingĩ. Na ndĩrenda kuga niĩ personally ta pastor ndiĩtĩkĩtie ũrata ũcio. Ũndũ, aha. Because ũrata ũcio ndũrĩkagia wega. Thaa ciothe ũngĩkorwo atĩ wĩna opposite sex ũkaugaga nĩ mũrata waku, na mũratindania thimũ-inĩ, mũratindania thaa ciothe, nĩ mwaririe kĩndũ gĩothe, in fact tũindo tũrĩa funny wagĩrĩirwo nĩ gũtheka na mũtumia waku ũthekaga na ũyũ. Reke tuoe gĩkĩ, tuoe kĩũria kĩngĩ. Nĩ tuoe, tũthiĩte biũ. Mwĩroreri, wĩ mwega? Halo. Halo, ũhoro waku? Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ. Nĩguo. Okay, my husband akoragwo e catering na maũndũ mothe. Nĩguo. No at the same time akoragwo the long distance. Long distance. No rĩu rĩ, Ehe. ũgakora ena mpango wa kando. Nĩguo. Haya, nĩ koguo na no nyende ũhorohorie volume ya TV yaku nĩgetha tũkũigue wega, nĩgetha tũteithie tũteithie. Ngwĩciria gũkinya nĩ athiĩ, no nĩ twanyita o no nĩ hanini. Twanyita, long distance nena affair. Ena affair, yes. Ehe. Rĩu tũthiĩ hau hambe ũcio wa mbere rĩ, wa arata aya opposite sex rĩ, kaingĩ 90%, ona nĩ 99, ndĩrĩkagia wega 99%. Nĩguo. Nĩ very small percentage ĩkoragwo ya mathabarĩ-inĩ, because at the end of the day mũndũ makinyaga handũ, you see, mũndũ wothe mũrahingũranĩra ngoro, mũndũ ũcio wagĩrĩirwo nĩ ũmenyerere mũno, tondũ akorwo nĩ mũrahingũranĩra ngoro, nĩ mũraria mathiri manyu, nĩ mũrerana maũndũ na ũtarahota kwĩra spouse yaku, nĩ mũratheka, nĩ mũracemania, nĩ mũranyua gacai, so maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na spouse yaku rĩ, Mũreka ũreka na na mũrata. ũyũ, tondũ rauga nĩ mũrata. Kengwĩre gatitĩkaga kahinda karaihu. Rĩu mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka ta wĩ ta mũtumia rĩ? You see, angĩkorwo ta rĩu, okay, let's say for instance, Nĩguo. rĩu we wĩ mũtumia na wĩna mwanake friend. Nĩguo. Ithe tiguo ũroria? Ĩĩ. Akorwo wĩ ũhiku no wĩna mwanake nĩ friend yaku, mwanake ũcio rĩ, angĩkorwo ti friend yanyu inyuerĩ mwĩna mũthuri waku rĩ, atĩ yani ona mũticemanagia atĩ na kũguo mwĩika you Mwĩ are all- hamwe. Mwĩ hamwe ũguo rĩ, that's a different ball game, atĩ inyuothe rĩ, you are in the same group, mwĩ timu ĩmwe. Rĩu nĩgetha tũthiĩ mwĩroreri rĩ, tondũ Yeah. nĩ araũria mũthuri ũyũ na mũthuri agatinda akĩmwĩra nĩ mũrata rĩ, na ngwĩciria mũtumia nĩ hatirĩ. frustrated rĩu, angĩgĩka atĩa? Rĩu mũthuri ũcio agĩrĩirwo nĩ atigane na ũrata ũcio, tondũ first and foremost ũngĩkorwo mũtumia nĩ araigua biũ biũ nĩ arathĩnio nĩ ũrata ũcio, Nĩguo, hena hena gathĩna. kĩndũ. Yeah, mũtumia, by the way, mũtumia unless akorwo nĩ mũndũ insecure Ĩ akũrĩire maũndũ ma hinya kana athiĩrĩire relationship njũru, ndatindanagĩrĩra kinya na thimũ ya mũthuri. Ũngĩona mũtumia ũratindĩrĩra thimũ ya mũthuri na enda kuona nĩ kĩ kĩ hau kĩ hena kathĩa, twĩna gathĩna. Hena, there is a karat. Ĩ tondũ rĩrĩ, mũthuri angĩkorwo already kĩndũ gĩothe nĩ open rĩ, ne hau ũguo open rĩ, ũratindana na thimũ yake yake? Hatirĩ. Ona aramĩendera kĩ? Nĩguo. No ũngĩona thaa ciothe nĩ ũrathĩnio, especially ta rĩu ũrata ta ũcio, hena kaũndũ, hena kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Kĩngĩ. Koguo wĩ kĩhiko-inĩ, tigana na ndũgũ ici, na wona nĩ iratuma rĩ, citinie. Citinie. Nĩguo. Ona arabu nona njugaga atĩrĩrĩ, onakorwo mũirĩtu, nĩ tuge rĩu mũirĩtu ũcio, ta rĩu ũcio mũtumia ũyũ ũratwĩra rĩ, mũirĩtu ũcio rĩ, araga kinya gũkorwo friend ya mũtumia ũyũ, ũnamwĩra aragie nake even more nĩkĩ? Nĩkĩ? Na arenda arenda gũkorwo nĩ mũthuri. Friend ya ũrĩa ĩ no ũyũ hatirĩ handũ arokera. Ningĩ ũgatinda, niĩ ona njonaga arĩ very disrespectful atĩ ũratinda ũkĩhũrĩra mũthuri wene thimũ, atĩ ũratinda ũkĩhũrĩra mũthuri wene thimũ mwaragie mũthekage. Kangwĩra nĩ mbegũ ũrahanda ũkagetha, onawe ũrĩ arĩhũragĩrwo wĩ hau ũrĩrĩ Waku? Nake ĩni akĩrĩ mbegũ ũrahanda, because nĩ ũru mũno gũthũkagia marriage cia andũ, tondũ atĩ we nĩwe wĩna ũrata mũno na mũthuri wa ũcio gũkĩra mũtumia wake. It's very bad. We ta mũirĩtu, tiga kũhũthĩka. Tiga kũhũthĩrwo nĩ ngoma. Nĩ ũrahũthĩrwo nĩ caitani, by the way. Tiga kũhũthĩka gũthũkia marriage yene ũkiugaga nĩ ũrata, nĩ ũrata. Tũteithie ũcio wĩna mũthuri, ngwĩciria nĩ long distance, nĩkaga catering na akĩrĩ na No ena no kaũndũ. Ũyũ wĩna rĩu ũrata ũcio, no amenya rĩu mũtumia, twambe tũrĩkie hau Nĩguo rĩ, tũrĩkie nayo. Ndangĩhota gũcenjia. We ndangĩcenjia, no erire mũthuri we, tondũ ũngĩthiĩ kwĩra mũirĩtu Ĩ Rĩu we tondũ mũthuri ndũmũĩ, mũthuri waku nĩwe ũĩ. Nĩwe ũĩ. So mũirĩtu, mũthuri ũyũ nowe ũngĩcenjia atigane na ndũgũ ĩyo, tondũ ndĩrakenia mũtumia wake. Haya. Ehe. Ĩno rĩu long distance nena affair rĩ, rĩu ĩyo nĩ deep ĩyo, ti ũndũ atĩ tũngĩcokia haha papa papa. Affair rĩu nĩ a different ball game, tondũ ĩranindi rĩrĩ gũikarwo thĩ kinya na counselor nĩgetha maranĩrie. Ĩni mũkinyĩte ha relationship ĩno, nĩ ũramĩenda kana ndũrenda? Nĩguo. Ũrĩ o kĩhiko-inĩ kana affair rĩu nĩyo ũrĩ wĩha? Ũrathingata. Ĩni. Rev, nĩ ngwenda ciũria ũcio cianĩre na ihenya nĩgetha tukoe tũrĩhe mbiru ĩmwe, tũtigakiume ũguo na nĩ mũico wa mweri. Ona ĩngĩyuma atĩrĩrĩ, aya, ũhoro wa na harĩa rumu rĩ, ĩ bedroom, nĩguo nĩ ũkũgiaga thikũ ici atĩ ona ndũrenda kuona mũndũ ũcio njaga yake, ona ndũrenda kuona? Rĩu ici nĩ ciũria iria ũratũria. Nĩ ciũria ndĩroria. Kĩa mbere nĩ ũrire ũhikire nĩkĩ? Ĩni, wĩcokerie, tondũ rĩu we wahota gwĩcokeria ciũria icio rĩ, nĩ ũkũhota kũmenya harĩa marriage yaku ĩrĩ. Ĩrĩ haya. Nĩguo ũhote kũhona. Nĩma kana gũthiĩ na mbere. Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ũingĩrĩte affair ĩngĩ nĩ ũndũ wa mathĩna maya mothe wonete kĩhiko-inĩ rĩ? Nĩ ũingĩrĩte affair ĩngĩ? He ũngĩ ũrarora na kũu nja? Wĩna ndũgũ cia gĩkando? Ehe. No anyita. Nĩguo. Aya, nĩ wĩkoraga ũgĩka maũndũ opposite ma ũrĩa mũthuri waku arenda kana mũtumia waku? Yani ũrenda kũmũrakaria, kũmũturia. Kũmũturia aigua ũguo, so akwĩra ũũ wĩkaga ũrĩa tondũ you are so fed up, nĩ ũkinyĩte mũico atĩ ndũrenda kinya kũigua kana kuona, ũrĩ o hau ta zombie, nĩ ũraingĩra nyũmba tondũ nyũmba no nginya No nginya ĩkĩingĩrwo. ĩkĩingĩrwo gũkĩrara kũ. No rĩrĩ, meciria maku, mũtwe, kĩndũ gĩothe gĩtirĩ hau. Gĩtirĩ hau. Warakarire tene, ũiguaga ũru mũno. Haya, rĩa mũico, nĩ ũreciria ũhoro wa divorce, yani nĩ ũrakira ũguo ũkona nĩ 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 ũingĩraga Google ũkarora how to divorce in Kenya. Nĩkĩ, what is in it for me? How long does divorce process take? What will I get out of what we have? Nĩguo. Wĩyũrie ciũria icio. Mwĩroreri wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ ũrathiĩ na mbere gũthoma na ũkĩũragia ciũria icio Rev aratwĩra twĩyũrie mũno makĩria. Angĩkorwo ũkĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko, nĩ wega ũkorwo ũgĩkĩũria ciũria icio. Tũthiĩte na mbere o wega na ngona ndereti nĩ njega mũno mũno makĩria, no nĩ ndakũririkania atĩ ndĩrenda gũgũbacĩra ndagĩka itarĩ kũraihu nĩ ngũka ngũnengererie mbeca ciringi 150,000 iria ngũkũnengereria waingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Thiĩ harĩa ha M-Pesa, wĩkĩre paybill ya 7716393, account nĩ mwĩkĩre pata, ciringi wĩkĩre 100, 77163. 393, account name wĩkĩre Pata na ciringi wĩkĩre 100, na niĩ nĩgetha ngorwo ngĩkũnengeria mbeca icio ciringi 150,000. Kũmenyithia atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ, kũrĩ kũrĩa kwĩna ũhinyaru akaheana riri na agakorwo agĩtũhe hinya na ũgacĩru. Rathima arĩa marakũhũrĩra thimũ na rwĩmbo rũrũ rwa Bairo cia Wanga rwa Mĩrũgĩ Dishon, na nĩgetha wamũkĩre rwĩmbo rũrũ Bairo cia Wanga, ũgũthiĩ ũhihinye star 812 star 16 hash, star 812 star 16 hash, na nĩ Ngai egũkũrathima ũkorwo wĩkĩra rwĩmbo rũrũ Bairo cia Wanga rwĩta skiza tune yaku, na rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Mĩrũgĩ Edition na ũkorwo wamũkĩra na star 812 star 16 hash. Tũgĩgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, na nĩ njũĩ mathaa maitũ rĩ mathiĩte gũthiĩ. Maratwĩka ũũ. Marateng'era gũteng'era. Nĩguo gũteng'era. Kana wĩna ũndũ wa At least ũmũthĩ nĩ twathiĩ nĩ tweka a bit longer. Nĩguo twaraiha raiha. Nĩ twacokia ciũria. Ndiũĩ kana hena ũndũ ũngĩ tũngĩenda no ngũrie atĩrĩrĩ, Reve, how red is red? Na nĩ ngũkũrĩtie ũguo twĩ harĩa nja, he maũndũ ũngĩona wone ta angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩ arerutĩra wĩra rĩ, ta rĩu niĩ menyage niĩ non season ndĩ gathĩna gaka na nĩ ndĩra work on my partner, no aikare na wagĩrĩirwo nĩ kuma rĩ, nĩ rĩ wagĩrĩirwo nĩ kuma thĩinĩ wa kĩhiko? Atagũcenjia, mũndũ ũcio ũgũkorwo ndaracenjia na nĩguo ũroria, angĩkorwo rĩrĩ red flags ici rĩ, ndaracenjia, akorwo nĩ gũkũhũra no arathiĩ na mbere kana gũkũruma kana maũndũ ta mau wĩ kĩhiko-inĩ rĩ, reke ngwĩre, na nĩguo rĩu tũrarĩria ũhoro ũyũ, nĩkĩo ndoria ciũria icio ciothe. Wĩha ũmenye harĩa ũrĩ, we nĩwe ũngĩhota gwĩthima wone harĩa ũrĩ, kana wĩ marakara-inĩ, kana nĩ ũrĩkĩtie na ũhoro ũyũ, kana ona nĩ wĩna affair rĩu, kana kĩ, maũndũ mau mothe we nĩwe wĩyũrie, wĩcokerie, ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ haha tũrĩ rĩ, tũrĩ ithuerĩ rĩ, tũtingĩteithia, no tũteithirio nĩ mũndũ ũngĩ. Na hau nĩho andũ magirwo nĩ mamenye wega, tondũ andũ marageria gũteithia maũndũ matangĩhota. Kĩhiko gĩkĩ mũkoretwo hau 20 years, mũtirĩ mweteithia. No gũkia mũkia No ndoro. kũrũa, gũkia ndoro, kũhũrana, maũndũ mothe moru. Haya, rĩu no nginya ũkinye handũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ndarakarire, ngoragwo resented, resentaga mũndũ ũyũ, ngoragwo ndĩna rũmena Nĩwendaga. rũingĩ, niĩ ona aragia ngaigua tarĩ no nginya wĩke atĩrĩrĩ, nginya ahihagio ũkamwĩra shut up. Ĩ, ĩ, Arĩ kũhiya araiya. Ĩno rĩu rĩ, ũrie atĩrĩrĩ, no tũngĩona atũteithie, tondũ hena counselors, mũndũ ũthomeire ndeto ĩno kana ũnagereire, angĩhota gũgũteithia kwĩre atĩrĩrĩ, mweka ũũ na mwĩke ũũ na mwĩke ũũ. Andũ aingĩ mũno kĩhiko-inĩ hau nĩho marorĩra, tondũ matirenda ũteithio, marona ta moĩ kana hitho. Ndũkerane, ndũkere we ũngĩkera mũndũ Nĩ ũmenye ũgetĩkia. nĩtwaumanwo, nĩtwaumanwo. Rĩu ĩyo nĩ threat. Na yeah. Wagĩrwo nĩ rĩrĩ, we red flags icio tondũ nĩ nyingĩ na nĩ wakĩhikire nacio rĩ, kinya handũ ha gũikara thĩ mwĩrane na mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu nĩ tũremetwo nĩ kwĩhota tũrĩ ithuĩ rĩ, reke tũthi tũteithio. Rev, ngũrie, ĩ mũndũ ũmwe angĩkorwo ndarenda gũthiĩ, niĩ nĩ ndakwĩra hĩ Kamau wakwa hena thĩna, ndĩrona tũkũbatara kuona mũtarani. Ah, we nyina wore, tiga maũndũ mau, we wagĩthiĩ kwa mũtarani, angĩkorwo he mũndũ ũmwe atarenda gũthiĩ rĩu, hau hathiaga atĩa? Na nĩma nĩma nĩ ũrenda kũrũĩra kĩhiko gĩkĩ na nĩ ũrenda mũndũ acenjie. Ĩĩ, rĩu we no, okay, especially ta rĩu wĩ believer ta niĩ rĩ, ĩ mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai, na niĩ twaragia maũndũ ma kĩhiko kĩu kĩ thĩinĩ wa Ngai, nĩ wega ũhoere ũhoro ũyũ na Ngai. Nĩ njũĩ, niĩ nĩ nyonete, ngeyonera ũguo na maitho, Ngai agĩcenjia mũndũ, ũkarigagwo kana nĩwe, ũkarigagwo what, nĩ ũndũ wa mahoya. Mũndũ ũyũ nĩ aingĩre mahoya, etĩkie atĩ Ngai biũ biũ no agarũre mũndũ ũyũ, tondũ no Ngai ũngĩgarũra mũndũ. Na nĩ njugĩte ũguo maingĩ haha Kameme atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgarũra ũrĩa ũngĩ, no Ngai no ahote. Kũgarũra mũndũ. So thiĩ he Ngai, twara mũndũ ũyũ he Ngai. Mũndũ wĩna tũteru hau ũguo tũnini ndangĩhota Ngai, ndangĩremwo nĩ Ngai. Mũtwarĩre Mwathani, wĩre Ngai amũteithie, amũthondeke kĩ mũndũ ũcio, na no korwo nĩwe ũgoka akwĩre atĩrĩrĩ, "Nĩ ndetĩkĩra, nĩ tũthiĩ tũgacaria ũteithio." Rev, nĩ ngwenda ũtũhingĩre, ũtwĩre nĩ njũĩ Daughters of Zion nĩ hakuhĩ kwa Nĩ Saturday no. ĩrokĩte, twĩre nĩ njũĩ. Saturday no, Saturday no. Ũtũhingĩre tũinĩkĩrĩrie thĩinĩ wa kamera ya mbere. Nĩguo, Saturday no twĩna Daughters of Zion na tũrambĩrĩria thaa 8 sharp, na twĩ JCC Parklands. Namba itũ ya thimũ ũngĩenda kũmenya harĩa tũrĩ nĩ 0719 777 222, 0719 777 222. Handle ciakwa nĩ Rev Kathy Kiuna Instagram, Facebook nĩ Rev Kathy Kiuna, na ona YouTube no Rev Kathy Kiuna. Ndĩrenda kũmũ invite Daughters of Zion, atumia othe, thaa 8 Saturday no na arabu rĩrĩ mũke na arata anyu twarĩrĩrie ũhoro ũyũ. Reke ngwĩre, atumia mokaga from all walks of life, atumia makiri tũcemanagia kũu na tũkaigua Ngai na njĩra ya mwanya. Koguo nĩ ndamwalika, ũkai na twarĩrĩrie ũhoro ũrĩa wa kũhotana, atĩ Ngai nĩ aracaria mũtumia angĩruta wĩra nake. Koguo rĩ, korwo mũtumia ũcio haya, ũcoke ũtũjoinage rũcinĩ. Nĩ tũkoragwo na Morning Glory kuma thaa 6 a.m., Morning Glory, na tũkoragwo YouTube na tũkoragwo Facebook. Tũjoini na kanitha itũ nĩ Sunday na tũkoragwo K24. Ĩ, live. Nĩguo, Live. K24 live Sunday morning from 9 a.m. Mũtũ join na Ngai witũ amũrathime. Na by the way, ndauma haha ndĩrathiĩ radio FM. Ndĩrathiĩ FM. Ndauma haha ndĩ Kameme FM radio. Mũtũthikĩrĩrie tafadhali na mũrathimwo. Asante sana. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno, Rev, na ningĩ nĩ gũkorwo na tabarĩra njega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũrathima, na Mwathani thembe na gũkũrathimwo nawe. Thank you. Asante. Ĩĩ. Mũrori wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma ũndũ ũmwe kama merĩ na Rev agĩthiĩ FM. Koguo nĩ wega ũkĩnyitanĩre nao, ũkorwo ũgĩthoma o ũndũ ũngĩ, tondũ akĩrĩ na ũgĩ mũno mũno makĩria. Tũrĩ tũkũinĩkĩria tabarĩra, no tũtingĩinĩkĩria itakũmenyithĩtie atĩ no ndĩrakũnengeria mbeca ciringi ciaku 150,000. Ngũkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Rĩrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩwe ũgũthiĩ harĩa ha paybill ya 7716393, ĩta paybill namba yaku, ũcoke wĩkĩre account name ĩpata, ciringi wĩkĩre 100 tu, 7716393, account name mwandĩke pata, nacio ciringi ũgwĩkĩra ciringi 100. Na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe, twĩna kĩhumo wa mai na gĩtanga kĩa Mũrang'a, tũkũnengerie mbeca ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo nĩ wega hanyũka wĩke ũguo, nĩgetha tũkorwo tũgũbacĩrĩre na mĩena yothe gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tondũ nĩ twendaga rĩrĩa wĩna kanyamũ thĩinĩ wa mũhuko waku. Koguo nĩ 7716393, account name nĩ pata, na ciringi ciaku ũgwĩkĩra ciringi 100 nĩguo. Nĩ hega, nĩ mũhotani witũ wa mũthia. Nĩ mwatwarithia wega mũno He makĩria. maũndũ ndaigua, he maũndũ mũndũ ũtagĩte gũcenjia mũndũ, no nĩ ahotaga. Rev auga mũthuri wĩna nderu na ngeremwo nĩ Ngai. Wena taĩ nĩ arauga tũteru tũrĩa twaku. Mũtwarĩre. Eni. Nĩ wega. Nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno, na ngakĩona nĩ ndereti yakorwo ĩkĩamũkĩrwo wega mũno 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 makĩria. Na rĩu rĩ, tũkĩrorete kũinĩkĩria tabarĩra. Tereire kũinĩkĩrĩria na ndiũĩ kana tũkwamba kũheana mbeca Nĩguo kana tũkwĩrwo tũgwĩka. Nĩ mwerekeri witũ, na ngakĩona andũ nĩ mauma thĩinĩ wa mũtambo mũno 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 makĩria. Na kaingĩ nĩ ũhoro wa hingo citũ rĩ, nĩ ũndũ wega mũno mũno makĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ wendete gũikara e wika. Na Ngai nĩ onire na akiuga ti wega mũndũ aikarage arĩ wika. Na Reverend nĩ atuire andũ Nĩguo. Na mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtĩkĩria ngũmenyeria atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũgarũraga maũndũ kũrĩa kwĩna ũhinyaru, akaheana riri rĩrĩa werekeire gũthira, akarehe ũgacĩru. Rathima arĩa marakũhũrĩra thimũ na rwĩmbo rũrũ, nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ, Bairo cia Wanga rĩa rwa Mĩrugi Edition. Nĩ kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ ũgũthiĩ ũhihinye star 812 star 16 hash, star 812 16 hash, nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra rwĩmbo rwa Bairo cia Wanga rwa Mĩrugi Edition, star 812 star 16 hash, ũkorwo ũkĩamũkĩra Bairo cia Wanga cia Wanga rwa Mĩrugi Edition. Kabisa. Nĩguo. Nĩ hega mũno makĩria. He maũndũ maingĩ mũno makĩria mũthĩ mwakorwo mũkĩarĩrĩria, Mũndũ nĩ na nĩ twaria maũndũ mũno, mega na mũno marĩa mahutĩtie mĩciĩ. Makĩria. Na hĩndĩ tũkwaragia ũhoro wa kũ-date kana kuhana, na ona ngĩthikĩria maũndũ marĩa ndona rĩrĩ, kaingĩ rĩrĩa mwathiĩ na mũndũ kũrĩa handũ, nĩ mwagĩthiĩ, nĩ rĩu nĩ wanjĩra ũmũthĩ wĩthambe kumutha ndira, nĩguo nĩ ndĩroka gũkuoya, ndũkarume kĩndũ, ndũkarumie nake, ũkawĩnda theri, ũgacoka ũkandũmanĩra kana nĩ gũkĩnjoya, nĩ we wĩgĩtanga ũgũtũma ndereba anjoe. Cemania handũ fulani. Ndereba akangĩra gwakwa kũrĩa Runda. Rĩu ndĩrakiuga nĩ scenario citahikanĩtie, yeah, you know. Yeah, no Twathiĩ problem. tũgaikara handũ thĩ rĩ, irio igakĩrehwo, kana hihi gwatuĩka ũita nĩeka kaũndũ, ũkona mũndũ ũrĩa mwĩ nake nĩ anegenia wĩita ũcio Akaria mũno njĩra. Kana ona harĩa kĩhingo-inĩ mũkĩingĩra, kaingĩ nĩ tũkoragwo na arĩa marangagĩra Mũrango, you know, tũgĩtaga soja na nĩ marutaga wĩra mwega Mwega mũno. Mũno. Kaũndũ kanini nĩ amũnegenirie, nĩ amwĩrire ndarĩ akiri na maũndũ moru mũno. Wĩcunge. Nĩwe ngĩrĩ. Wĩmenyerere nĩwe. Ĩkorwo nĩwe. Na nĩguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, ha Reverend oiga ndũngĩhota gũcenjia mũndũ rĩ. Nĩguo. Kũrĩ andũ nao mokaga na mentality ya atĩrĩrĩ, ũcio rĩ, nĩ ngũgeria kũmũcenjia Mũcenjia, na mahinda. Nkoiga akoragwo ona ndona tata nyendete biũ ĩ, ndĩrona nĩ No ndamũciarĩra kamwe rĩ, waciara kamwe ndo wapi. Nake ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, angĩciara ta twĩrĩ tũtatũ rĩ, ndangĩndiga. Atigwo rĩ thaa 6. Anyway, tũkĩaria ici tihinyaga cia kĩhiko. Minister of Finance, nĩguo. Nĩ 150,000 mbeca citũ cia mũthia mũthenya wa ũmũthĩ thimũ-inĩ yaku Mpesa paybill number 771 6393, akaunti nĩ mwarege kiugo pata, ũtũme ciringi 100. Mũhotani witũ wa ũmũthĩ wa 150,000 hihi no Mũhotani witũ etagwo Morris Kongo. Morris Kongo nĩwe ũhotanire mbeca ciake ciringi 150,000, na nĩ wega tũkĩaranĩrie nake nĩgetha tũmũrengerie mbeca. Morris, wĩ mwega? Mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ, Kongo witũ? Nĩ ndĩ mwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Kĩganjo. Nĩ Kĩganjo. Eh. Nĩ ũkũigithĩtie, nĩ waigithia mwena wa pata rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nĩ ngũigithĩtie. Kĩreke tũkũnengererie mbeca ciaku. Nĩ wenda tũkũnengerie mbeca ciaku? Eh. Ciringi 150,000. Mama, ma rũcinĩ rũrũ. Nĩguo, rũcinĩ rũrũ. Mwandokerera na ngangĩra kĩrathimo kĩega ũguo. Nĩguo. Ngai aromũrathima ma. Mama, Asante. mama aromũrathima. Asante sana. Thank you mũno. Asante na ũgĩtinde wega. Ah, ũndũ ũmwe na inyuĩ. Nĩguo. Thank you. Na mũrathimwo. Asante. Icio nĩ irathimo njega mũno. Nĩ kwĩragwo kĩrathimo gĩtiũkaga oro ũguo tũhũ. Kũrĩ andũ ta rĩu kwĩ mũcemanagia na no cice no Ngai mũthaka, Ngai akũrathime. Yaani kĩrathimo gĩtiũkaga oro ũguo. Gĩkaga No nginya hakorwo hena thogora wa thogora nĩgetha ũrathimwo. Nĩguo. Ta rĩu mũndũ ũcio rĩ, nĩ ahotana mbeca, rĩu hau hena kĩndũ kĩaingĩra hau ũguo, koguo kĩu nĩ kĩrathimo kĩna weight. Nĩguo. No gĩkĩ gĩa na gũkũ taũni, Ngai akũrathime, no wega ĩ, no kĩrĩa kĩega nĩ kĩrĩa kĩna thogora. Nĩguo kĩrĩa tũreta kwĩrĩkĩria tabarĩra na gĩkĩona Kamau wa Kĩmario nake akiuma thĩinĩ wa mũtambo, agakiuga Rev nĩ arauga maũndũ mega mũno mũno na nice talk na agakũgeithia mũno makĩria. Tuonane mũthenya wa rũciũ. Tuonane rũciũ. Rũciũ nĩ Thursday. Nĩguo. Okay, nĩ wa kana. Nĩ wa kana. Tũkĩonane rũciũ wa kana. Kana Aramithi. Kana Aramithi. Nĩguo. Haha karĩki-inĩ ga Kameme TV, mũthengi wa rũrĩrĩ. Thiĩ na wega na tigwo na wega, itikagiria tũkonana rũciũ. Maitho marona na marĩ nduĩrĩro. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩwa Mũcara mbarĩ ya mũtae mere mwathani ndewa mwangi nake Maina nĩ awa, na gwitũ nĩ kũrĩa gwa Itang'a, no nga gwĩ kũndũ kũngĩ kũrĩ itang'a ci nyingĩ atarĩ o Mũrang'a. Na niĩ makanjĩta Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na wa Mbui Nyararia kũrĩa kaunti ya Kiambu, ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega. Tuonane mũthenya wa rũciũ ciĩhanda thinacara. Ngai akũrathime.